Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Kende mwĩhoe mũrũgame nĩgetha twambe tũigue tũine rwĩmbo. Ĩĩ tũine rwĩmbo ndagĩka cigana ũna tondũ ndakwa tũrathiĩ marathon gũtirĩ na program nene. Wona twarĩkia kũina Perpetua, Pastor Ngeroe will take over nĩgetha tũhe kiugo tũthiĩ tũthiĩte marathon na Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you. Karibu. Thank you. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Let every creature that has breath praise the Lord. Amen. This is the day the Lord has made for us to rejoice and be glad in it. Nauliza watu wa Maldad wakuja hapa juu ya backup kidogo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene Jesu, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa Jesu. Twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario Jesu, wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa mage. Ĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti Jesu, kĩhoti wĩ wa magegania, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti, wĩ kĩhoti wĩ wa mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime ndangĩrumio. Ĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, kanitha mũrathime nĩ mũrathime, thime ndangĩ. Ĩ kabuni rathime nayo nĩ ndathimĩte, kandi rathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime. Ĩ arongereria kũmũruma ndarumĩka, ĩ ũcio mũrathime ndangĩrumĩ. Ĩ andũ marathime nĩ arathime, acio ara Ĩ andũ arathime nĩ arathime. Nĩngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũcio nyendetwo nĩ Jesũ, ũtarĩ mũrugũrie nĩ mũ, nĩ wendo wa ma, ngoro yakwa nĩrakena. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũho. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Ĩgeithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Etitherũ twĩna mũrata hana tarĩ angĩ. Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũ. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Twoe moko na igũrũ goce itũtĩraga nĩkĩ eria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre na tondũ nĩguo ĩgeithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. Geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetafuta kote kote, nimezungu kote kote, nimetembea kote, hakuna na hata kuwepo. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Yesu, siwezi ku mimi siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu nekete magegania, ndihota gũtarĩria Jesu, ndihota gũtarĩria niĩ, ndihota gũtarĩria wĩkĩte magegania na ndihota gũtarĩria nĩwĩkĩte ma yumwema, yumwema Yesu, yumwema. Mwema. Yumwema. Yumwema Yesu. Yesu yumwema, yumwema Yesu, yumwema. Yumwema Yesu. Yumwema, yumwema, yumwema Yesu. Yesu, nĩ wega Ngai. Wĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu. Jesu. Wĩ mwega, Wĩ wĩ mwega, wĩ mwega, Wĩ mwega Jesu. wĩ mwega, wĩ Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ Wĩ mwega mwega Jesu, Jesu. Wĩ mwega, wĩ Wĩ mwega, mwega, wĩ wĩ mwega, mwega. So nĩ wagĩrĩire. Wĩ Wĩ mwega. mwega, Oh, wĩ wĩ mwega mwega. Jesu, Wĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ Oh, mwega Jesu, wĩ mwega. Wĩ mwega, Oh, wĩ wĩ mwega mwega Jesu, Wĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, Ah, wĩ mwega Jesu. Wĩ Wĩ mwega. mwega, Ah, wĩ wĩ mwega mwega Jesu, Wĩ mwega. Wĩ mwega, Oh. wĩ mwega Jesu, Oh, wĩ mwega. Wĩ mwega, Hey. wĩ mwega Jesu, Wĩ mwega. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, Hingũra to kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ kĩheo kĩa muoyo. No wage maũndũ mangĩ ũngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ warora mĩhuko na ũrore bũrũri na ũrore maũndũ marĩa makũrigicĩirie no makorwo marĩ maritũ, no ĩra Ngai ndoka gũkwĩra nĩ wega, ndoka gũgũcokeria ngatho, ndoka ũthingu rĩru na nĩ tondũ wĩ hinya Jehova. Kĩheo kĩa muoyo nĩkĩo gĩatũma tũkinye haha, tondũ tũtirĩ muoyo tũtingĩkinya haha gatũrũme ka ũthingu. Nĩ mũthamaki ũrĩ tha, wĩtĩkĩre kũgĩa na njĩra, wĩtĩkĩre gũthamaka, narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa watũma tũgomane na tũtũngane, nĩ tondũ wa ũndũ mwega wĩkĩte, nĩ tondũ wa ũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ onokorwo tũtirahota, arabu ũngeithĩrie ũcio ũngĩ ũmũrie nĩguo wĩikaraga wĩ mũhũtu kana nĩ kũrakara o ũguo tu. Mwathani Ngai agocwo. Kana nĩ heho ĩno tũrerirwo nĩ thirikari, nĩ tũratangatĩirwo wega, tũrerwo kuma Tuesday nginya rũciũ rũcinĩ kwĩna heho ĩtarĩ yaiguĩkana bũrũri wa Kenya, ĩkorwo mabũrũri ma rũraya. Ĩra ũcio ũngĩ karibu rũraya katika jina la Yesu. Na nĩkĩo ũrona gũkũ ũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ũrona gũkũ nĩ ya rũraya, ti ya gũkũ. No geithie neighbor no mwĩre have your seat in the name of Jesus. Amen, amen. Rĩu nĩ twahana ta tuma kanitha-inĩ, barothi nĩ agũtũtwarĩte mwena wa nakũu. Na njĩtagwo Dr. Ngaruiya na ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious, na ngatĩa na nĩ ngũtĩa twĩna erodo wothe wa kanitha. Guoko igũrũ. Ĩno kambuni itũ tũtĩĩte maguta ĩ. Twĩna Eroda haha, twĩna Pastor Zakayo haha, na twĩna Eroda ũngĩ haha. Wega wake arũgamagĩrĩra wabici nyingĩ na Ngai akũrathime. Ũngĩkona Ngai akũhe wabici nyingĩ, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ndũramboywo nĩ mũtungatĩri arakũhunjĩria ndagĩka 10 na ciaingĩha ciũke mathaa 2. Mwathani Ngai agocwo. Bwana apokee sifa sana. Mwandiga handũ tondũ ndutaga mothe kũrĩ andũ a US makũrutaga mwĩrĩ wao kũrĩa KU. Nĩ ũguo ngũcugurĩkaga tondũ ndĩ acirika aingĩ a nja wa bũrũri, na ndoka kwaranĩria kiugo kĩa Ngai na inyuĩ, na twĩ gũkũ Maryland. Na nyambe njuge nĩ njũĩ Maryland kwa ihinda, na Ngai witũ amarathime mĩaka yothe tũkoretwo nao, na nĩ tũkoretwo na igongona tũgĩthiĩ na mbere na andũ kwamũkĩra taito ciao. Na ndona mũcirika wakwa worire kanitha harĩa, Mwathani Ngai agocwo, wakĩndora na tha atĩa mwana witũ nĩ wa kanitha wa Kristo. Na koguo ũndũ ũcio ndĩrenda kwaria tu maũndũ matano tu marĩa mangĩtũma ũrũmie kĩrathimo kana marĩa mangĩrehe kĩrathimo, tondũ mũndũ wa Ngai no ũkorwo na indo na ti kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai agocwo. No ũkorwo na mũtumia na ti kĩrathimo, no ũkorwo na mũthuri na ti kĩrathimo, na no ũkorwo na ciana na ti kĩrathimo. Mwathani Ngai agocwo. Na kĩrathimo nĩ gwethwo gĩethagwo, ti gwĩtio gĩtagio. Mwathani Ngai agocwo. Na koguo ndĩrenda gũkuonia macabi matano marĩa ũngĩhota gũkinyĩra namo kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ andũ aingĩ manahoya, manehinga, manatigĩra ciana kĩrumi, manatigĩra atumia ao kĩrumi kana athuri ao, kana manakinya handũ magatiga gũthiĩ kanitha nĩ tondũ wa reke ngwĩre gũtirĩ kanitha wĩ kĩrathimo. Mwathani Ngai agocwo. Kĩrathimo gĩ thĩinĩ wa Bwana apokee sifa sana. Kĩrathimo gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ, ona ũngĩambata kĩrĩma-inĩ, ona ũngĩikũrũka kũrĩa kũriku, gũtirĩ irathimo ikoragwo kũrĩa. Mũndũ akoragwo e wired na kĩrathimo gĩake. Mwathani Ngai agocwo. Na koguo my prayer today ya kwamba nĩ Ngai akũhingũre maitho ũhote gũkũrana cabi ici ithano wagĩrĩire gũkorwo nacio nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai agocwo. Naigua Regina David, mũthĩ ndakena nĩ gũkũmenya, nguonagĩra mĩtambo-inĩ no nĩ ndatũngana nawe ũmũthĩ. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ atũgiaga mĩtambo-inĩ na Ngai andehera o haha. Marĩ randi mũkĩrathimo nĩ kũndehera mũndũ ũngiaga. Mwathani Ngai agocwo wa kĩrathimo. Na koguo ndĩrenda kwaria kĩrĩa gĩtũmaga andũ megwatĩre kĩrĩa gĩ kĩao. Ũndũ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩmenya. Ĩra ũcio ũngĩ kwĩmenya. Mwathani Ngai agocwo. Reke ngwĩre, ũngĩaga kwĩmenya, mũthuri ũyũ endagia ngari no nĩ kwĩmenya atemenyete. Mwathani Ngai agocwo. No ũrute wĩra ũteyũĩ, no ũtũre na ruo, no ũtũre na maithori, no ũtũre na kĩeha mũtũrĩre waku wothe, no nĩ kwaga gwĩka atĩa? Kwĩmenya. Kwĩmenya ti kuga atĩ njĩtagwo Wambũi kana Wanjirũ kana Mboina. Bwana apokee sifa sana. Tarĩu he mũthuri gũkũ Facebook na Twitter ũremenyire, ũrĩa wĩraga andũ Ũkamũria unasema Nĩ kwĩmenya. Mwathani Ngai agocwo. We nĩ arakorirwo amenya ona gĩthomo gĩake gĩtingĩmũteithia. Na mũthuri ũngĩ mũrata wa barũthi, ũngĩenda ũngĩmuona handũ nĩ ũkuona barũthi, ũngĩ wĩkagwo akauga ndakoragwo na ũhoro na ngĩa. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ kwĩmenya aremenyire, tondũ kĩrĩa ũhotani kana kĩrathimo gĩ thĩinĩ wa mũndũ. Ũngĩaga kwĩmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wege gwĩkũrana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mũndũ wa Ngai, ũgũtũra wĩ ngombo ya andũ, ũgũtũra wĩ ruo mũtũrĩre-inĩ waku, ũgũtũra wĩ kĩmene na wĩ gĩconoko nginya rĩrĩa ũkemenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani Ngai agocwo. Daudi agĩthiĩ gũtwarĩra aria nyina irio, no kĩrĩa oĩ we nĩ eyũĩ. Mũndũ etagwo Eliabu, Eliabu brother yake, ona e mũnene wa borithi, ona e mũndũ mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ndaigana kwĩmenya, ndaigana gwĩtaũkwo. Kũrĩ andũ ũkoraga, ta rĩu hĩndĩ ndĩrathire Germany, kũrĩ andũ ndĩrakorire Germany, na ngwenderie mũndũ ũngĩ kũu Germany, ta maka mũndũ mwarĩ wa ithe witũ ũrabatara wĩmenye, tondũ waga kwĩmenya ona ũthi nja wa bũrũri, ona ũthi matũũra marĩa mangĩ mothe, kĩrathimo kĩhithĩkĩte thĩinĩ waku. Eliabu agĩthiĩ magĩtũra thikũ 40 thĩinĩ wa Gera. Goliathu akaumĩra, othe makehitha. Kuma Saũlũ, andũ othe a mũciĩ wao. Na thĩinĩ wa mũciĩ wothe kũnindĩkaga ma mũndũ emenye. Mwathani Ngai agocwo. Ona aya mandĩkĩtwo Maryland, waga kwĩmenya ũkauma ona rĩtwa na t-shirt. Ndiĩ na ũru na inyuĩ. Mwathani Ngai agocwo. Na woria ũkauga ndarutaga wĩra kwa ma kwa Maryland. Na nĩho njĩraga acirika aya gwitũ kanitha-inĩ, ndĩmwĩraga atĩa, we menya unakuranga mbiri unaweka na nane. Hĩndĩ ya baba witũ nĩguo kweragwo thĩinĩ wa KBC, kura tano weka weka tano. No kĩmera kĩrĩa tũrĩ tũrĩaga igĩrĩ tũkaiga inyanya. Hĩndĩ ĩyo wemenya Daudi akinya harĩa, ona atarĩ kĩene, ona atarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona atarĩ na mwĩhoko, ona gũtarĩ anja, kwanja akinya ambire kũrumwo nĩ brother ciake ikĩmwĩra nĩ tũĩ mũcang'ang'a ũrĩa ũkoragwo naguo na kĩherehere kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, ũtigire tũgondu twa thoguo nau, tũgondu o tũrĩa tũnini. No Daudi akiuga aca, wĩkirĩre tu my brother, niĩ ndiĩ na ũru, kĩrĩa ndĩrenda nĩ kwĩmenya, na nĩkĩo ndĩrenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma mũre. Mwathani Ngai agocwo. Na andũ makĩra Daudi, nĩwona Goliathũ ĩrĩa nĩ okaga o rũcinĩ agatũruma, agatũnyarara, agatũmenekithia. Nake Daudi agĩkiuga atĩrĩ, mũthamaki augĩte atĩa? Akiuga mũndũ wothe ũkũraga Goliathũ nĩ akũheo mwarĩ wa mũthamaki, na ũndũ wa kerĩ ehererio igoti. Mwathani Ngai agocwo. Daudi ndaigana kũrũmbũiya maũndũ marĩa mangĩ na brother ciake, augire nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mate kĩrathimo na mage kwamũkĩra kĩrathimo na maremwo nĩ kũmenyerera kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo nĩ kwaga kwĩmenya. Mũndũ ũmwe arandĩkirwo kũndũ itakuga nĩkũ, nĩ kwaga aragire kwĩmenya, arerwo na ti arayu na Karen, na ndikuga nĩ kwao tondũ nĩ mũkĩũĩ ũndũ ũcio. Akinye kũrĩa kwa mũthama, kwa mũndũ ũcio arerwo atĩrĩ, kuma ũmũthĩ ndakũnengera wabici ĩno, na kĩrĩa ndakũnengera ũmenye ingĩgakorwo ndũrutĩte wĩra, wĩra no gũtiga ũgatiga. Na makĩrĩkania ũguo. No mũndũ ũcio akinya rĩ, akĩũria, niĩ ndiũĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ mũthamaki, ndiũĩ wĩra ũrĩa ndĩrehokeirwo. Na koguo mũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe wĩra wake wakorwo ũtarĩ mũrute, akĩbutwo wĩra. Na rĩrĩa abutirwo wĩra nĩ akorirwo na ruo rũingĩ mũno, nĩ akorirwo na kĩeha kĩingĩ mũno, akiuga nĩ kuonerwo, akiuga nĩ kũnyararwo, akiuga nĩ gũthiĩrwo, akiuga nĩ kũrogwo, akiuga kwao no nga gwatigĩirwo kĩrumi. Na hĩndĩ yokire wabici ndamwĩrire ciugo ici, ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, kaĩ kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra, nĩ waregire kwĩmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na ũgwati ũrĩa twĩ naguo na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mage kĩrathimo nĩ kwaga kwĩmenya. Kũrĩ andũ marutaga wĩra no matiĩũĩ. Kũrĩ andũ Ngai, Biblia yugaga thĩinĩ wa Jeremia chapter 1 from verse 4, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, reke tu tondũ Biblia imũtwe. Jeremiah chapter 1 from verse 5, Ngai akĩra Jeremia, before I formed you I knew you, before you came out from the womb of your mother I set you apart. Koguo nĩ kuonania atĩ Ngai arera Jeremia, ndĩrenda wĩmenye Jeremia, ũtanoka nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ, nĩ ndaharĩrĩirie mabũrũri nĩ ũndũ waku, nĩ ndaharĩrĩirie ngari nĩ ũndũ waku, nĩ ndaharĩrĩirie kĩhiko nĩ ũndũ waku, nĩ ndaharĩrĩirie ciana nĩ ũndũ waku, ona itanakũmba nda ya mamu wanyu. Thĩna waku mũnene nĩ kwaga kwĩmenya, thĩna waku mũnene nĩ kwaga gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũthenya ũrĩa ndathire UK mũthenya wa mbere, hĩndĩ ĩyo ndaingĩrire ndege tondũ ndarĩ wika, ngiuma gũkũ ngĩthiĩ Dubai, na ngiuga ndikũria mũndũ ona ũmwe. Na ndauma Dubai ngĩthiĩ Heathrow, ngĩra Ngai tondũ nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ũkandwara bũrũri wa Ngeretha nĩ ngagũtĩa. Hĩndĩ ĩyo ndakinyire, tondũ nĩ ndĩũĩ ndege yarĩkia gũkinya Airbus, ndaturirie maru ndege-inĩ gatagatĩ ka andũ othe acio othe, ngĩra Ngai nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ngarangithia magũrũ makwa gũkũ nĩ ngagũtĩa. Ndarĩkia kuma na mũrango ngĩthiĩ harĩa ha embassy, andũ nĩ moĩ ndathire mwena wa andũ arĩa scanning a America na kũrĩa kũngĩ. Mũirĩtu arĩ hau akĩndora akĩnjia, no my brother, it is not this place, just go this side. Na hĩndĩ ĩyo ndathire ndakorire mũthuri mũtungu ta Samahong, akĩnjia, I will not attend you, let my sister, my colleague attend you. Mũirĩtu ũcio twathiĩ, ndathi kũrĩ we akĩnjia, where you coming from? From Kenya. Ndorĩte mĩmera ũguo ĩyũrĩte tondũ ũrahunjagia throughout. Akĩnjĩra, I love your voice. Ngĩmwĩra thank you. Akĩnjĩra, oh wow. Akĩhũrĩra mĩhũri akĩnjĩra welcome. Mũthigari warĩ hau akĩndeithia bagi. Thutha wa mĩaka mĩeri igana ũna rĩ, ndacoka UK. Ndacoka UK ndũgamĩte ũguo rĩ, akĩnyona arĩ harĩa. Agĩtũma mũthigari angĩ akĩnjĩra, "Tell my brother to come." Ngĩthiĩ kũrĩ we, no ndeciria kana nĩ kũnyitwo kana nĩ kũdipotwo, tondũ ndarĩ na mbagi nyingĩ. Akĩnjĩra, "Ĩ, ndakuonera harĩa, just come." Akĩnjĩra, "I love the courage that you have." Akijia, "You know yourself, you're man of God." Tukiarangia hau, tukapiga story hapo kwa boda. Alafu sasa kuna askari mwingine aliniitia hapo, yule askari akanibebea bag, akanipeleka na huko. So jana juzi alikuwa ananipigia simu nikiwa kwa ofisi, akaniambia, "My brother, when are you coming back to UK?" Ndamwĩra, "I'm trusting God by," okay, sitasema ni lini. Mwathani Ngai agocwo. No kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, nĩguo ndeyo juzi ngiuma Germany, nĩguo ndakinya UK, ndĩoririe Ngai atĩrĩrĩ, madamu ũcio anjĩta, aranjũria atĩ, "Mũndũ wa Ngai," aranjĩria, "Man of God, there is my colleague here, mũthigari." Na hĩndĩ tũrathire kũnyitana moko tũhoe nake rĩ, mũthigari ũrĩa ararĩra njetereire Mr David, okay, nĩguo aranjĩria atĩrĩ, "Surely kuna kitu kimoja I'm proud of you." Ndĩramũria, "What is it?" Aranjĩra, "You know your identity, unajielewa katika ndani ya maisha yako." Ngĩmwĩra, "One thing I know, I'm here to preach, ndĩ gũkũ kũhunjia, I have no other business." Mwathani Ngai agocwo. Na haha nĩho ndĩrakwĩra, andũ manaremwo nĩ kwĩmenya, ona mandĩkwo mawĩra, ona maigwo mĩtũrĩre-inĩ yao, ona mathi bũrũri wa nanja. Mũndũ wa Ngai, no ũikare Amerika, no ũikare Germany, no ũikare mabũrũri mothe, no ũngĩaga kwĩmenya, we wĩ tũhũ. Mwathani Ngai agocwo. Bwana apokee sifa sana. Nĩ andũ aigana mathiĩte ngabu makaga kwĩmenya, magacoka meithandũkũ, makoragwo? Nĩ andũ aigana mũciaranĩirwo nao, magetanio na inyuĩ, makaga kwĩmenya? Kũrabatara tu kĩrathimo kĩa mbere, wĩmenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And I release the grace ya kwĩmenya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndakũhoera wĩtaũkwo na wĩmenye we nĩwe ũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai anyumĩrĩire, twarĩ kũndũ gwĩtagwo Malaysia, twacoka Kenya. Twacoka Kenya, ndoka ngĩra ngĩthiĩ fasting, and I like to go to fasting kuma ndauma nja wa bũrũri. Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, "Tũtangĩmenya na wemenya, no ngũtware kũnene kũrĩ kũu ũratwarwo." Nĩma nĩ gũtwarwo twagĩtwarĩtwo, onokorwo na ithuĩ twakĩrĩhagĩra. Na hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩrire, "Wemenya, nĩ ngũgũtwara kũrĩa ũtarĩ weciria nĩ ũgũtwarwo." Na rĩo ndakirire ngiuma kĩrĩma-inĩ, ngĩũka ngĩra shirika gwitũ kanitha. Mtu anataka ajielewe katika ndani ya maisha yake na kũmaintain kĩrathimo kĩa mbere nĩ kwĩmenya na kwĩ-maintain. Nĩguo ndĩraga andũ kanitha hwaĩ, ndarora passport, ndĩna passport ithatũ. Ya mbere, onokorwo arata akwa ndirĩ ndamera, passport ya mbere, ya kerĩ ĩrathira, rĩu ndĩ ya kaigana? Ndĩ ya gatatũ. Na ya gatatũ ngĩra Ngai, "Mwathani, ndũkanareke ĩkauma thĩinĩ wa roko, reke Mwathani ambie na kũrĩa kũnene, nĩgetha Ngai ingĩgakinya kũrĩa ngakinya." Ma Ngai agũteithie kwĩmenya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtige gũtuĩka thĩna, ũtige gũtuĩka maithori gwĩ ciana ciaku, ũtige gũtuĩka kĩeha kwĩ nyũmba yanyu, ũtige gũtuĩka kĩeha kũrĩ andũ a itũũra, ũtuĩke gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa kerĩ wa gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kana kũrũmia kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kĩndũ gĩtagwo generosity kana kindness. Mwathani Ngai agocwo. Ũhoro wa gũtugana kana ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kindness nĩ itunda rĩa Roho Mũtheru. Na angĩkũhe kĩndũ kĩhingũraga mĩrango, na angĩkũhe kĩndũ kĩanatema njĩra. Niĩ ũranyona ũguo ndĩ mũthuri, onokorwo ndirĩ na twana tũingĩ, ndĩ na twana 32. Mwathani Ngai agocwo. Na twana tũtũ 32 tũngĩona, ndiũĩ nyina kana ithe, ona ndiũĩ andũ ao, na ndirĩ ndahe mũrigo nginya shirika ya kanitha, ona ndirĩ ndamera I need an assistant. No Ngai ũrĩa ũtungataga, tondũ Biblia yugaga wothe ũnyitaga mũtumia wa ndigwa kana ciana cia ngũriai, nĩ Ngai ekaga atĩa? Agwatagia ngwati. Ndũkanarĩ na andũ arĩa mwĩhaga Ngai amũhotithĩtie. Niĩ ndirĩ ndakinya level ya kũhota kwĩyandĩkĩra mũndũ no wa kanitha, ndirĩ ndahota kwĩyandĩkĩra house girl. Na wĩ haha na wandĩkĩte house girl na arĩaga thutha wa andũ othe, arĩaga. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndandĩkĩtwo house boy na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno harĩa Kayore, ona ndithiaga Kariũmbangi South, tondũ mũtumia ũcio nĩ aherithagia mũno na ndehagĩra nguo ciao cia thĩinĩ ciothe, kuma yake, ya mũthuri na ciana ciake ithathatũ, na no nginya ingĩacihũrire oke acicokere rĩngĩ. Na mũthenya warĩ mũtungu kwanja ĩmwe ndanĩkaga hau nginya neighbor akanjia, "Ĩyo nĩ yaneneha mũno." Nĩ anyũrũragia neighbor ũcio mũno. Na muthuri uyu ni muira uyu witagwo Pastor Zakayo. Hii story nimewapatia kwa church. Na ndingoka ngahũrwo nĩ ndikaga kwĩ hĩndĩ aherithirie anyingataga nyũmba rũcinĩ makanjia mathi wĩra na arenda tũkinyanĩre nake nyũmba thaa igĩrĩ na thaa igĩrĩ agĩkinya thĩinĩ wa nyũmba nĩ arenda managu makorwo monũrĩtwo na managu mothe makarugwo na magakarangwo na iria na ngima na hũre curtain ciothe na bed sheet ciothe na thambie nyũmba yothe na njĩke maũndũ mothe na ngirie na hĩndĩ ĩyo ndarareka tũrĩanĩre nake na hĩndĩ ĩyo akinya kũihũra manjĩraga thiĩ riko hau nĩho amenyire ndatigwo riko nĩ ndĩrarĩa mĩkoro. Mwathani Ngai agocwo. Ndarĩire mĩkoro mĩaka ĩrĩ. Amenya okire agĩkĩra maĩ, amenya nĩ ndĩromithia maĩ, agĩũka atiga agekĩra omo. So, makĩria ngima okaga kitchen agekĩra omo. Na hĩndĩ ĩyo na ndiũĩ ũrĩa ngĩinũka gwitũ mũciĩ. Mũndũ ũcio ndĩramwĩra kwanja, na ndikũmũhitha. Mwathani Ngai agocwo. Makanjĩkĩrĩra omo, ndarutagĩrwo nguo, ndahũraga kuma thaa 3 cia ũtukũ ngarĩkia thinacara, akanjĩra nyambe nyumagare. Na hwainĩ nĩ marenda irio. Na thutha wa maũndũ maya mothe, rita rĩa mũico hĩndĩ ĩyo ndateithirio nĩ mũtumia ũmwe harĩa Saika, na ndikariganĩrwo. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio andeithirie, aheire maithikiri, magĩcoka akĩhe indo cigana ũna, ngĩingatwo. Hau nĩrĩo ndatuĩkire cokora rita rĩa mbere harĩa kanitha wa PCA, Kariobangi South. Ndatũra hau mwaka mũgima ndĩagwo nĩ thĩna, na my brother nĩwe wanyonirie ũrĩa wakuire. Akĩhĩtũka ũguo na rori, akĩona mũndũ ũrĩa ndona atarĩ iratũ nĩ my brother. Agĩcoka na thutha, rĩrĩa acokire na thutha akĩrĩra nyona my brother arĩrire maithori matarikanagĩra nginya ũmũthĩ. Akĩnjoya na ngari yao ya wĩra-inĩ, akĩndwara harĩa Kariobangi North, akĩnyingĩria nyũmba, akĩhoya mũirĩtu, ndiĩ kana nĩ kũmbombĩte mũirĩtu kana nĩ kũigwo kana nĩ kũigana, o macio mothe ndiũĩ, nĩ my brother. Rĩrĩa ndwarire kũu akĩnjĩra ndĩthambe bafu ene ndatigire ya black, my brother akĩhe shati. Makĩria mathĩna, he mathĩna makoraga mũndũ, akĩnengera kĩndũ gĩtagwo iria na ngima, na nda yakwa amenyerete gĩko, ndaharirwo hakuhĩ nyone Sayuni. Mwathani Ngai agocwo, tondũ nda yakwa yamenyerete gĩko, yamenyerete kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ngĩthamĩra hau, ngĩthiĩ handũ Kayole Junction, na nĩkĩo ngoraga mũtumia ũcio, na Ngai atũrie mũtumia ũcio ngoraga hau. Nĩwe waheire mũrĩngĩti na akĩhe ikũnia rĩa gũikaraga thĩinĩ wake, na ngĩikara Kayole Junction mwaka ũmwe, mĩeri 8 na thikũ 14, nĩguo twatũnganire na mũndũ akĩnyandĩka wĩra wa kũrĩithagia ngũkũ gwake. No rĩrĩ, haha nĩho ndakwĩra ũhoro wa gũtugana. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga mĩindi, mamarĩhage na nguo yao. Mwathani Ngai agocwo. Makamaherithia, makamanyĩka maũndũ meruo na matiũĩ. Haha nĩho kĩrathimo kĩingĩ kĩanorĩra. Haha nĩho kĩrathimo kĩa andũ aingĩ. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, no ũthome wega thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 5 from verse 1, no ũthome thĩinĩ wa Jeremia, wone Ngai ũrĩa augĩte ũrĩa wagĩrĩire gũikara na andũ arĩa wanandĩka kana andũ arĩa wanaikarania nao thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biblia ĩrauga ũndũ ũngĩkona mũndũ enjaga ũmũhumbe nguo. Bwana apokee sifa sana. Tabitha tiga kũmaka. Ndĩrona ta wĩna house girl na maybe ũmwĩraga arĩrĩa ũrĩrĩa ũkũrĩa. Njĩraga andũ a gwitũ kanitha, okorwo metha mũraikara ũguo family, house girl aikare hau. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũria kĩrathimo gĩtarĩ na maithori, angĩkenda nĩ ũgũtũra kĩrathimo gĩtarĩ na ruo, angĩkorwo nĩ ũkwenda kĩrathimo kĩnyite moko maku, Mwathani Ngai agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, tiga kũrora mũhunjia ta suspect, thiĩ ũrore house girl ũcio na tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana apokee sifa sana. Gũtirĩ mũndũ marumĩte, gũtirĩ mũndũ marĩrĩirie nĩgetha maikare mũtũrĩre ũcio. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndarumĩte ngĩthiĩ gũtuĩka house boy, gũtirĩ mũndũ ndarumĩte ngĩtuĩka cokora, na tirite ona haha Kĩandutu. I wish korwo Sam Kĩnuthia nĩ atũire muoyo, tondũ nĩwe twaikaraga nake Kĩandutu. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ndĩ Kĩandutu ndetagwo evangelist, ndatambũrũkagia magũrũ ũguo, mũtumia wetagwo Mama Shiro akanjĩra, evangelist no anginya ng'ong'o. Na mathĩna marĩ maingĩ mũno, tondũ tũnyũmba twarĩ twa cotton, na ndũngĩerugire ũtige nguo irio nja. No kĩrĩa Ngai endaga, mũthenya ũmwe Ngai akĩnjĩra Ndĩrenda ũndoragĩre ciana ciakwa cia ndigwa, cia ngũriai, na atumia a ndigwa, na andũ arĩa matarĩ hinya, na andũ arĩa matarĩ kĩene. Na ona ingĩkakwambararia kana ngũrute rũkũngũ-inĩ, ũgetĩkĩra kũrũmia kĩrathimo gĩakwa, tondũ gũtugana nĩ kũrehaga kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra grace ya gũkorwo na ngoro ya gũtugana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai agocwo. Korwo na ngoro ya gũtugana. Baba witũ atwĩraga, augaga mũciĩ wakuire ngagũrũ, na nĩ wamenya kũrĩa gwitũ gĩcagi ageta atumia maketũka, mami atũraga negenaga akauga wa Kamau ya kwamba nĩ wamenya iria rĩgũtigarĩte gĩkombe na nĩ wera andũ maingĩre, akauga ona korwo nĩ rĩabatithio rĩ, mũciĩ wakuire ngagũrũ. Mũtumia Mũsunemu ndarĩ mwana, ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro, no nĩ tondũ wa gũtuga ndungata yake, Biblia ĩkauga akĩhotana. Mũndũ wetagwo Korinelio ndarĩ mũhonoku, arĩ mũndũ atekĩtie Ngai, na gwĩ thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika. Ngĩũrĩria ũcio ũngĩ, nĩ rĩ wona mũraika? Na kwĩra ma, tiga kũrota ũgĩitwo rĩ, na cũcũ wanyu ũrĩa wakuire tene rĩ. Bwana apokee sifa sana. Na kuona ũkĩhũrwo nĩ GSU ũtukũ rĩ, ũkĩraga ũhagũkĩte rĩ, na kũrota na ngoma rĩ. Lakini Korinelio ndarĩ mũhonoku, no e gwake thaa 9 onire mũraika aingĩra akĩmwĩra Korinelio, nake Korinelio akiuga nĩ ngũkua. Akĩrwo ndũrakua. Akĩrwo Korinelio, mahoya marĩa ũtũraga ũhoyaga na kũheana kũrĩa ũtũraga ũheanaga nĩkuo gwĩkĩte atĩa? Gũkinyĩire Jehova igũrũ. Na nĩ ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo generosity, ũhoro wa gũtugana. Ahunjia aingĩ matirĩ maumĩrĩrwo nĩ araika, aini aingĩ matirĩ maumĩrĩrwo nĩ araika, ona mũini mondari wa Maryland ndarĩ aumĩrĩrwo nĩ maraika. Mũraika mũrie ha aguo atwĩra mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ona kambuni ndathime no ndathime, ona mũngĩnyitana moko, no ndarĩ aumĩrĩrwo nĩ mũraika, tondũ mũraika ndaumagĩrĩra andũ mahoya-inĩ, mũraika ndaumagĩrĩra andũ maũndũ-inĩ mao, aumagĩrĩra andũ thĩinĩ wa njĩra ya kũtugana. Mwathani Ngai agocwo. Tabitha hĩndĩ arakuire, na ti ũyũ nĩ ũratũra muoyo, hĩndĩ arakuire atumia nĩo maraugire, mũtumia marokire marera Petero, tũrenda kĩ ũyũ ariũke, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ gũtugana. Kĩrathimo gĩa gũtũra muoyo kĩroka thĩinĩ wake. Mwathani Ngai agocwo. Ũndũ wa gatatũ, nĩ mũkũnyua soda, tigai kũndora na tha, nĩ mũracinyua oro rĩu, nĩ ndarĩkia, ndatigaria ndagĩka 5. Mwathani Ngai agocwo. Kĩrathimo gĩa gatatũ, kĩrathimo gĩa gatatũ, na gĩkĩ andũ aingĩ matirĩ, gĩkĩ andũ aingĩ matirĩ, nĩ kũrĩ gũtugana na kũiguanĩra, kũiguanĩra tha, na andũ aingĩ matirĩ kũiguanĩra tha. Andũ aingĩ arĩa twĩ nao thĩ ĩno, kuma mũtongoria wa bũrũri nginya ũrĩa mũnini, nginya atungatĩri arĩa tũhunjagia, tha nĩ cieherire thĩinĩ witũ. Andũ meciragia gũtugana nĩ tha. Bwana apokee sifa sana. Ndĩronire andũ a gwitũ kanitha-inĩ, okorwo nĩ waheana kĩndũ, thiĩ ũgũre nduka-inĩ, no ti kĩndũ gĩa kũrega nĩguo ũraheana. Ũria ũcio ũngĩ aheanaga kĩ? Mũrie okorwo nĩ mũtugani. Uliza huyo mwingine, brother or my sister, wakati ulipeana kitu ni wakati ilikukataa? Mwathani Ngai agocwo. Wakati ulilipa huyo house girl, tiguo arorire, ũkĩrora thikati ũkĩona ĩyo nĩ ĩrakuhĩa, we nĩ ũrarĩa. Nĩwona andũ a Maryland ũrĩa matunguhĩte? Ngai, tũhũrĩrai Maryland mako. Kuma mũgĩ, niĩ ndoka ndarigwo andũ aya rĩ, ona barũthi kuma ingĩra gũkũ rĩ, ta mũrore ũritũ ũrĩa akuĩte harĩa mbere. Niĩ anga nĩ ngũcoka gũkũ. Mwathani Ngai agocwo. Bwana apokee sifa. Nĩkĩ kĩrĩagwo wabici? Nĩ Jehova. Na nĩ ngũrĩa Jehova wa kũu. Mwathani Ngai agocwo. Bwana apokee sifa sana. Na nĩ ndamwĩra andũ Ngai. Bwana apokee sifa sana. Nĩ kũrĩ tha na nĩ kũrĩ gũtugana. Na ici nĩ indo igĩrĩ andũ erĩ matarĩ makũrana. Na Biblia yuga atĩrĩrĩ, wothe ũiguanagĩra, blessed are those who are merciful, because mercy will do what? Will be shown unto them. Gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ mageka atĩa? Gũtirĩ mũndũ haha ũkwalifyĩte gũthiĩ matu-inĩ. Ona Jesu angĩcoka gũka, ona niĩ ndirĩ sure. Regina wĩ sure gũthiĩ matu-inĩ? Tũngĩthimwo na ratiri ya kĩroho, tũngĩthimwo na ratiri ya kĩroho, ndigwĩciria he mũndũ ũgakinya kĩ gwa ithe witũ. Jesu witũ nĩ augire tiga matukũ mekire atĩa? Makuhĩhirio. Ũrĩa cia gũkuhĩrĩrio nĩ kuga atĩa? Ũkue wĩ mũnini. Wĩ mwana. Ĩ, thengio nĩ ũkue wĩ mwana, tondũ maga gũkwĩhia ũguo gũtirĩ ũkahonoka. Ririkana hĩndĩ ĩyo warĩ kana, nginya nĩwe ugaga niĩ ndigũgũcuka, no mĩ ndikwĩra mami na hau ndikwĩra mami nĩ ũrĩire cukari na no wa rĩu ũrahenania wĩ kanitha-inĩ. Na nĩkĩo Jesu augire tiga matukũ mekire atĩa makuhĩhĩrio. Nĩkĩo aroya twana, tondũ nĩ arona gaka kaneneha nĩ ndorarwo nako gaka nĩ ona we wĩthime ndagĩka ĩno ũkĩambia ũhonokio ũrĩa warĩ, ũrĩa warĩ mũthingu, ũrĩa wahoyaga, ũrĩa warĩragĩra Ngai. But the more ũramenyera Ngai, noguo mwambire gwĩka atĩa? Kũranwo na Ngai. Sunday wa tene na ndwarĩ nguo igĩrĩ, warĩ na Sunday best ta ithuĩ, tondũ ithuĩ tũtikereirwo family ĩna hinya kana ĩna kĩ. It is a Sunday best. Na cuia kwamba gwakinya hau rĩ, hau nĩho ũgwati wonekagĩra. Na nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai, angĩkũhe kĩndũ kĩrabatarania, the key number 3, korwo wĩ mũndũ watha. Biblia yugaga atĩrĩ thĩinĩ wa James, judgment, yeah, mercy will overcome judgment, atĩ tha nĩ igatoria kĩ? Cira wa Ngai. Tha nĩ igatoria, ti ũthingu ũgatoria cira wa Ngai. Na ndinauga andũ magane, ndauga andũ matũrie ũthingu, ya kwamba ti maũndũ manene marĩa andũ mekaga, no kĩrĩa gĩteithagia andũ a Ngai na kĩrĩa gĩgatũhotanĩra nĩ kũiguanĩra tha. Ĩno nĩyo cabi ĩtũragia kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wothe ũiguanagĩra tha, Ngai ndarĩ athama gwake. Akĩo James ĩrauga andũ arĩa metha, the mercy will overcome the judgment. Na Biblia ĩkauga in the book of Matthew chapter 5, ĩkauga blessed are those who are merciful, because mercy will be shown unto them. Gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo gũkũ thĩ, na hĩndĩ ĩyo thĩ ĩno ĩgathira. Rĩu nĩkĩo kĩgeranio, na kĩu nĩkĩo Ngai arorete andũ aingĩ. Andũ moragia kaĩ twarumirwo nũ, nĩ nĩ atĩa hatweheirie, nĩ mehia marĩkũ twekire, tondũ ona twathũkũma tũtirĩ na kĩrathimo, no ũnyite mbeca nyingĩ. Ũyũ nĩ ũyũ mũtumia ũrĩa ũrokĩte kanitha gwitũ, arokĩte na mbeca cigana? 10 million. Na ndĩramwĩra tu, mwarĩ wa ithe witũ, rathimwo tumagara nacio. Na nĩ mũronire andũ aya maronire, tondũ nĩ njũĩ mbeca is not a blessing. No ũiye ũgĩe mbeca, no ũhoe devil worshipper ũgĩe mbeca, no ũrage mũndũ ũgĩe mbeca, no wĩke maũndũ maya mothe ũgĩe mbe. Koguo mbeca ti kĩrathi. Kĩrathimo nĩkĩo kĩrehaga kĩ? Mbeca. No mbeca itirehaga kĩ? Kĩrathimo. Na kĩu nĩkĩo wagĩrĩire kũmenya. Mũtumia ũcio ndanetĩkia, ndamwĩra take your money, may the Lord bless you. Aranjia ndũkwenda nginya thiĩ ĩtagwo atĩa, Range Rover. Ndamwĩra niĩ ndirĩ na bata na Range Rover. I have no business with Range Rover, tondũ kĩrĩa Ngai ararora ma nĩ ngoro yakwa iguanĩra tha. Na ndĩramwĩrire ũũ, Kenya twĩna children home nyingĩ mũno, ũngĩtwara mbeca cia ũngĩtwara mbeca ciaku. Ngwĩrĩtwo ndĩkie thaa 6 na hatigaria ndagĩka 5 nĩguo ngũhetwo nĩ CEO, na ngũgũtigĩra ciugo ici, mũndũ wa Ngai. No njage kũgutia maũndũ mothe, no nĩgetha ũrũmie kĩrathimo na kĩrathimo gĩtwarane nawe. Bibilia yugaga kũrĩ mokĩraga ũtukũ na magakoma ũtukũ, no thutha mũtheri marĩkagĩrĩria na kĩ? Na gũthĩna na maithori, na nĩ gũthũkũma mathiaga gũthũkũma, no hĩndĩ ĩyo tha cia Ngai ikaingĩra gwaku. Oh my God, ndikana ũrĩa watũngana mũndũ aroretwo na ritho rĩa tha. Nĩ ta niĩ thiĩte embassy, nĩ thiĩte Malindi, twathire Malindi na ndungata ici cia Ngai. Niĩ ndiũĩ kũndũ ndĩrathiĩ Netherland, ndiũĩ kũndũ hang'ĩirwo. Twauma twaumire rĩ, twathiĩte Tuesday, tũkĩambata Wednesday, ngĩũka thiĩte Muoroto FM, tondũ nĩ ndĩrakorwo na kĩrĩra kĩa Biblia Muoroto ũtukũ. Twakinya ndainũkire thaa 7 cia ũtukũ. Soja haitũ ngĩti-inĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, doctor, and there is a small, kuna paso iliachwa hapa. Hĩndĩ ĩyo ndathire kũrora paso kũmĩtumũra ũũ, ngĩkora nĩ Schengen mabũrũri 29. Andũ maugaga nĩ 27, nĩ mabũrũri 29. Kũrora na ritho rĩa tha, Mwathani Ngai agocwo. No ũthiĩ embassy, nginya baba guka wanyu arĩ wa embassy, ũinũkaga tu na kĩeha na maithori. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ya UK ti ya mĩaka mĩingĩ, ndikũmuoni mĩaka. Mwathani Ngai agocwo. Rĩu ndĩna rũgendo rwa mĩaka rwa gũthiĩ UK, mĩaka gũthiĩ o 5, no nĩ Ngai kũndora na ritho rĩa tha. Ma Ngai arokorwo na ritho rĩa tha ũmũthĩ. Onokorwo ũkire kuoera mũndũ taito, Ngai akũrore na ritho rĩa tha. Ũmũthĩ tha cia Ngai iroingĩra gwaku mũciĩ, iraingĩrire kwa Jairũ iratĩria mathiko, iraingĩra mũciĩ wa Naeni iratĩria mathiko, iraingĩra kwa Hana iraheana kĩrathimo kĩa mwana, iraingĩra kwa Ibrahimu ireheria gĩconoko. Tha ici cia Ngai irocuka gwaku ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onokorwo nĩ taito ũgũtũmĩtwo, Ngai agũgũtũmĩte woere mwana waku, woere andũ aku, wĩyoere taito, no makĩria ya macio mothe ũmenye kũiga kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ waku. Mwathani Ngai agocwo. Ngai ta mũthuri ũrĩa wĩtagwo Gitaman, Ngai amũrorie ritho rĩa thoguo, taito ĩgĩũka, ĩ taito tarute irio na nduru. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai agocwo. I'm a product of the mercies of God. Niĩ ndĩ product ya tha cia Ngai. Angĩkorwo he kĩndũ nyendete mũndũ wa Ngai, nĩ tha cia Ngai. Angĩkorwo he kĩndũ kĩndũrĩtie, nĩ tha cia Ngai. Angĩkorwo he kĩndũ kĩanangĩria maithori, nĩ tha cia Ngai. Kĩro tha cia Ngai iroingĩra thĩinĩ wa nyũmba yanyu. Ũtugani wa Ngai ũroka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Hĩndĩ ĩyo maũndũ maya matatũ ndakwarĩria, tondũ ndikũhota kwaria maũndũ macio mothe, nĩmo maigaga kĩrathimo. Hĩndĩ ĩyo Jesu arakinyire mũciĩ wa Naeni, arora mũtumia agĩthiĩ gũthikĩrwo mwana. Biblia ĩkauga atĩa? Nake Jesu araringwo nĩ tha. Nĩ kũrĩ kũiguĩrwo tha, kũigua tha na kũringwo nĩ kũringwo nĩ tha. Thoma kiugo kĩu wega mũno. Gũkũ kũngĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmũiguĩra tha. No mũciĩ wa Naeni Biblia yuga nake Jesu akĩringwo nĩ tha, akĩrora ithandũkũ rĩrĩa, akĩhutia, agĩtĩria mathiko. Arogũtĩrĩria mathiko ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arorora ciana ciaku na ritho rĩa tha, arorora mũtũrĩre waku na ritho rĩa tha, arorora rũciũ rwaku na ritho rĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, atĩ korwo Ngai no etĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũtũre ũririkanaga nĩguo ndatũnganire na tha cia Ngai, nĩguo ndatũnganire na tha cia Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩguo ndatũnganire na ũtugi wa Ngai, ndatũngania na tha cia Ngai. Andũ a Ngai, Ngai ũyũ akĩhonia, akĩngũra, akĩnjenjeria mũtũrĩre. Ndakũhoera ũmũthĩ Ngai witũ arocenjia mũtũrĩre waku. Inamia ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe, ĩra Ngai, narĩ korwo Mwathani wanjigua ũndore na ritho rĩa tha, ona niĩ Ngai no ũira, no ndute ũira ta andũ arĩa angĩ, no nyambararie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndora na ritho rĩa tha ũhonie njuraro ciakwa, ndora na ritho rĩa tha ũhonie mũtũrĩre wakwa, ndora na ritho rĩa tha ũngũrĩre ciana ici. Oh my God, ndiĩhota kũrora ciana ici, ndiĩhota gũcigitĩra, ndiĩhota kũrũgamia mũciĩ wakwa, ndiĩhota kũrũgamĩrĩra wĩra wakwa. Oh my God, no ritho rĩaku rĩ rĩanandora na tha rĩ, rĩheanaga muoyo, rĩheanaga kĩrathimo, rĩheanaga ũtugi. Nĩ ndagũthaitha ũmũthĩ, nĩ ndagũkaĩra ũmũthĩ, gatũrũme ka ũthingu, na nĩ korwo Jehova ona bũrũri wa Kenya waũrora na ritho rĩa tha, ũrekererie kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku nĩ marĩrĩte, andũ aku nĩ macaĩte, andũ aku nĩ makaĩte nĩ mathĩna ma mĩtũrĩre, nĩ mathĩna ma bũrũri wao, bũrũri wa Jesi. Ũkĩrora Daudi na ritho rĩa tha Jehova, na rĩrĩa wamũrorie na ritho rĩa tha ũkĩheana kĩrĩgĩrĩro, na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ wa thĩinĩ wa event ĩno watũrora na ritho rĩa tha, ũtonie mĩrimũ itũ, ũtonie cancer, ũtonie diabetes, ũtonie ruo, ũtũninĩre maithori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mathĩnĩkĩte nĩ tondũ wa ritho rĩa tha, ũnyamarũre ngoro ciao. Oh God, oh God, yakaraba kanda baganda, yakaraba kanda baganda. Angĩ matũraga mathũkũmaga na mbeca itinyitaga moko, marore na ritho rĩa tha. Kuma ũmũthĩ mbeca ciambie kũnyita moko. Kũrĩ andũ matũraga metungumithanagia, magaka rĩ, makagũra mĩgũnda rĩ, makagacĩra rĩ, marore na ritho rĩa tha mũthenya wa ũmũthĩ. Hana akĩrĩra na kĩrĩro kĩingĩ mũno, akiuga, Ngai narĩ korwo wanjigua, ũringwo nĩ tha, ũndore na ritho rĩa tha, ũhe kana na to kana, ũhe kaĩ na ko Jehova nĩngagũcokeria nyũmba yaku gatũre matukũ maku mothe. Biblia yugaga nake Ngai akĩrora Hana na ritho rĩa tha. Nĩ ndakũhoera ũmũthĩ, Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, akũrore na ritho rĩa tha, akwehererie maithori, akwehererie kĩeha, akwehererie gĩcakayo, akwehererie ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrabatara godfather, ndũrabatara andũ anene, ndũrabatara thirikari ya Kenya, ndũrabatara andũ anyu, ũrabatara ritho rĩa tha rĩa Ngai. Narĩo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, narĩo ritho rĩa Ngai rĩerekagĩra kũrĩ arĩa metha. Ngai arotũma ũmũthĩ gũciarĩke tha thĩinĩ waku, naguo kwaciarĩka tha, Ngai wa tha atwarane hamwe nawe. Biblia yugaga nĩ tha igatoria cira wa Ngai. Na Biblia ĩkauga, blessed are those who are merciful, because mercy will be shown unto them. Andũ matũrĩte marutĩte magongona, andũ matũrĩte mahoete, andũ matũrĩte mathiĩte kũrĩago, andũ matũrĩte mathiĩte gwa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩgetha mone irathimo, no irathimo itirĩ kũu. Mũrango na kana cabi kana master key ya irathimo cia Ngai nĩ maũndũ maya matatũ ndamũbundithia, na rĩa mũico nĩrĩo rĩa bata mũno, ya kwamba Ngai arotũma tha ciake cingĩre gwaku. Mũndũ wĩtagwo Hana atũraga Shilo, o mwaka o mwaka arutaga magongona, arĩraga ũtukũ na mũthenya, mathiaga na mũthuri wake tondũ arĩ ndungata ya Ngai, arumagwo nĩ Penina na akanyũrũrio matukũ mothe. No mũthenya ũmwe akiuga, nĩ ndatiga mũthuri wakwa, nĩ ndatiga andũ othe, ndetwara mbere ya Ngai. Akinya mbere ya Ngai, ndarĩ ihoya rĩngĩ ahoire Ngai. Ũthome wega chapter 1, yugaga nake Hana akĩrĩra Ngai akiuga, korwo wanjigua, ũndore, ũnginyĩrie tha ciaku. We provoke the mercies of God. Akĩ provoke the mercies of God, na Biblia yugaga, and that night she conceived. Tondũ nĩguo pastor wamũririe, ũrokeire njohi tene atĩa? Akĩmwĩra, I was just pouring my spirit unto God. Na Biblia yugaga nake Ngai akĩmũrathima na kana, na to kana, akĩmũhe kana ga kahĩĩ. Ngai arogũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, arokorwo na ritho rĩa tha. Biacara ĩyo ũrona nĩ ĩragwa, amĩrore na ritho rĩa tha, akũrehere customer. Ciana icio ũrona nĩ kũra irora, arocirora na ritho rĩa tha, agũcokeria ciana ciaku. Kĩhiko kĩu kana hau ũtarĩ wahika na nĩ wendaga kũgĩa na family, Ngai akũrore na ritho rĩa tha, na ritho rĩa tha rĩheaga anja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, twagũtia na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Karibu sana. Wow, thank you so much, Pastor Ngaruiya. Muhure irohe rĩngĩ. Good. Once again, ndacoka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na program. Ndĩrona nĩ thaa 6 wega. Mũhunjia ndĩrona nĩ kũiga mathaa. Koguo studio nĩ kũrega ũregaga kũiga mathaa. No menya gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa ranji. Rĩu ngwĩciria nĩ ndona ũrĩa ndĩkaga. Ndĩgũtaimithagia gĩthaa kĩa ranji. So thank you kũrĩ arĩa marerorera kũrĩa gwa Barũthi wa Thayũ YouTube, na njokie ngatho tondũ twĩna amwe arĩa meroragĩra kũrĩa, na ngoretwo ngĩmaga mũno ngarigwo nĩkĩ kumbe me Kenya. He mũndũ ũcio nĩwe ũkoragwo namba ĩmwe kwĩrorera actually kuma rĩrĩa ndaingĩria YouTube like 5 years ago, no ũkoragwo namba ĩmwe. Waingĩra live nĩ ta akoragwo etereire iyo, na nĩ hĩndĩ ndamwĩra karĩ kawĩra ũrĩkũ ũrutaga tũĩ nja wa bũrũri, rĩu no ũkorwo wĩ idle, ĩĩ, no ũkorwo ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ndendaga kũmenya exactly wĩra ũrĩkũ ũcio arutaga, tondũ itegũkorwo ndĩmwĩte ndaingĩra live, but anytime like kana nĩ ũtukũ thaa 6 cia ũtukũ no egũkorwo wa mbere. Ngĩgiĩka mũno nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra thiri ĩrĩa ahũthagĩra, tokorwo nĩ ĩrĩa ĩhũthagĩrwo na wa njohi wa kĩgogo-inĩ Kenya, thimũ ciambia kuo no akorwo namba ĩmwe, so maybe akona secret yake. Thank you mũno makĩria, Pastor Ngaruiya. Ũndũ ũmwe ndebundithia nĩ atĩrĩrĩ, no korwo wĩ mũrango-inĩ ũrĩa wagĩrĩire na kuburi-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no ũtarĩ na cabi ĩrĩa yagĩrĩire, kũndũ kũu ndũngĩingĩra. Ĩĩ. No korwo ngari ĩ harĩa nĩ yaku na ũthiĩ ũrũgame ho na biũ biũ andũ nĩ monire ũkĩmĩpark, no ũtarĩ na cabi ndũngĩmĩingĩra, ndũngĩhota kũmĩhingũra. Koguo nĩ wega mũndũ anyite ũhoro wa cabi icio ithatũ twerwo na andĩke handũ ndakae kũriganĩrwo. Thank you mũno makĩria, Pastor Ngaruiya, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Ndĩrenda kuoya ndagĩka oro nini mũno makĩria, ndiũĩ ndĩna ndagĩka inyihĩire ithaa, nyambe menyithanie andũ akwa arĩa marĩ gũkũ, njoke menyithanie andũ a Maryland, njoke ndĩmwĩre ikinya rĩu rĩngĩ tũgũthiĩ ha. He maĩ me mbere yaku na nĩ njũĩ ndũĩ ũramarĩria tondũ tũtirĩ tũraria ũhoro wamo, so please makunũre ũkunde ikai. Ĩĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramarora na tha. Ũkarigwo atĩ kama tangĩkĩgwetwo gacagaca-inĩ ĩyo. Rĩu thĩna wa soda ndĩngĩhingũka, nĩyo ingĩakwĩra ũnyue. Ĩĩ, rĩu ũrĩa ũcigire hau nĩ mũgĩ mũno, amenye ndangĩtiga kanyamũ ga kũhingũra tondũ nĩ amenya no ũnyue anytime. Rĩu nyua kĩrĩa kĩngĩhingũka for now, arabu irio ciroka in the next 1 hour. Okeho mwena bahati. Haya, ngĩgatambie nĩgetha mũndũ agakundaga soda kamwe tũrĩkĩtie, nĩgetha tũkorwo tũgĩcavo irio, mũndũ agĩkorwo akĩigua ritũhĩrwo nĩ kĩrĩa. So ndĩna timu yakwa ĩrĩ gũkũ na nĩ njũĩ ndigũtinda ngĩmeta haha tondũ nĩo mararuta wĩra, nĩo aya marahũra mbica, na nĩo me kamera-inĩ. So acio othe ũrona marũgamĩte nĩ timu yakwa gwa Barũthi wa Thayũ TV, na harĩ ũmwe wĩ toro, oh, nĩ okĩra, ĩ mũirĩtu wĩ harĩa oima toro seriously. Ĩ rĩu ndiũĩ nĩ no korwo nĩ kiugo kĩingĩrire nginya no nĩ gũgĩtũtarĩria nĩkĩ gũthiaga na mbere. So ndigũtinda ngĩmeta haha, ĩyo nĩyo timu yakwa ya Barũthi wa Thayũ TV, na thabarĩ itũ na Mr. Maina yambĩrĩirie back in 2021. Noguo mwerwo nĩ pastor, niĩ tũkĩambĩrĩria na Mr. Maina nda ndiarĩ nyama. Ĩĩ, na tumĩte nĩ gathabarĩ, na ũngĩtwarana na mũrata waku wage gũcenjia, please mweherere. Ĩĩ, angĩkorwo wĩna mũrata ona we ũranjĩndũrĩra na kuma rĩrĩa mwamenya nĩ mwĩna mĩaka ta ĩtano na ndũcenjagia, please mweherere. Akorwo ndũcenjagia kĩmũhuko, ndũcenjagia kĩmwĩrĩ, ũguo mũndũ ahana, please ndũtheremaga, mweherere. Ona ndũgatindie ũkĩmwĩra maũndũ maingĩ, we delete namba kana block, ũtarakĩmũbatara. Kana si ni ukweli? Kama angĩkorwo mũndũ ndaracenjia mũtũrĩre waku, please mweherere. Sawa sawa. Ĩĩ, gĩa na mũndũ wĩna impact mũtũrĩre-inĩ waku, na ũgĩe na mũndũ wĩna impact mũtũrĩre-inĩ, ũgĩe impact kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ mwĩ nake. Ona he mũndũ wanjĩrire, ũngĩikarania na mũndũ mũno, na wone maũndũ maku marathiĩ zigzag, na mũkĩambania maũndũ maku marĩ mega, mũrĩre. Nayo nĩyo challenge nyingĩ especially wa Kristiano. Maita maingĩ twendete kũiga ndũgũ mũno nginya iria itaratũteithia. Mwanyita? Ĩĩ, ũkĩona mũndũ aracenjia mũtũrĩre waku, ona niĩ ngorwo Mr. Maina twaikaranirie nyone no kũhĩnja ndĩrahĩnja makĩria gũkĩra ũrĩa ngorete, no kwehera ingĩeherire. Sawa sawa. So nĩ wega ũrore hau. Ĩĩ, ona mũndũ aracenjia mũtũrĩre waku, we mweherere biũ. Sawa. Good. Ndĩrakukaribisha Mr. Maina nĩgetha ĩte timu yake haha ya kũrĩa kwa Maryland, na ndĩmũhe oro ndagĩka nini mũno, no nĩngũcoka ndĩmwĩte haha o rĩngĩ nĩgetha gĩtũtarĩrie ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ gĩake. Ndingĩririkana wega rĩ nĩ igongona rĩa kaigana, no nĩtwĩkĩte magongona maingĩ mũno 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 makĩria, na koguo nĩ njũĩ nĩ gathabarĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na andũ aya makoretwo makĩigithia na ithuĩ rĩu inyuĩ. Ngai witũ amarathime mũno mũno makĩria. Mr. Maina, karibu sana. Thank you, Baruthi. Pastor Karuya na Mũhunjia Zakayo Baruthi na inyuothe mukite muthenya wa umuthi, muriega muriega ringi, thengiũ mũno. Njĩtagwo Maina wa Maryland, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa wĩra, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũbanga twabangĩte tũgĩtanya, Ngai nake atũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre, na ũgakorwo wĩ mũthenya mwega na wĩna rĩera rĩega, na twarora ũguo tũkauga nĩ maya nĩ magĩko ma Ngai. Twarĩ na guoya mũno twarora wetha ũrĩa ĩraikarĩte, tondũ nĩ tũrona ta tũkũngiura tũkorwo hihi wetha ĩgĩtũgia, no nĩ tũrahoire tũrera Ngai atũthondekere mũthenya ũkorwo wĩ mwega, na rĩera nĩ rĩega, gũtirĩ heho, gũtirĩ mbura, na gũtirĩ na riũa rĩu inene. Ndetwo nĩgetha njĩke introduction ya timu ya Maryland. Koguo ũngĩmenya we wa Maryland, please ndenda ũrũgame o harĩa ũrĩ, no nĩ wega tena umĩre haha mbere nĩgetha ũbĩcie andũ mwena ũyũ. Kĩona nĩ nguhĩrĩrie oro haha. Nĩ njũĩ amwe anyu tũthiĩte na inyuĩ thabarĩ na mwĩna ka history ka Maryland, na o toguo mũhunjia augire, niĩ andũ aya ndamarora ũguo ndĩrona Ngai, ndĩrona Ngai ndamarora ũguo, tondũ onao nĩ meyũĩ. Rĩmwe nĩ tũikaraga wabici ũguo tũkauga rekei twarangie, twehere wĩra-inĩ twarangie, tũkerana we ũgĩũka Maryland warĩ na kiro cigana. Ĩ, nĩ twarangagio ũguo tũkerana atĩrĩ we ũgĩũka wagu warĩ na kiro cigana. Na reke njuge nĩ nyonete Ngai tondũ he mũndũ ũraugire ongereire kiro 20. Ndikuga no no na inyuĩ mwarora ũguo nĩ mũrona andũ acio nĩ ahũnu. Reke harĩ ũndũ tũngĩrũgama haha mbere ũtũrore ũguo tũiguĩre tha. Na wakinya nĩ gũtũiguĩra tha rĩ, actually ona ti ayo kũiguĩra tha, ũkũrigwo atĩrĩ kaita marĩhaga. Andũ aya hĩndĩ momokaga ũguo meranji makaigua gwatũmanwo atĩ ũmũthĩ mekũrĩa cia gũka cikare nĩ ũhoro wa ma. Ĩni ĩ makareherwo ngũkũ na chipsi na nyama choma makarĩa. Ũmenye ũngĩtheka ũgũtũma kuoneka tarĩ maheni. Ndauga ũguo ũkainia kĩongo ũguo ũga confirm atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Na githĩ mũtĩ na andũ acio nĩ maikarĩte wega? Reke ngwĩre ũngĩũka wone hihi maikarĩte ũru mũno rĩ, nĩ ũkũrigwo kaĩ tũkĩmahinyagĩrĩria na njĩra ĩhana atĩa. No mahotaga kũruta wĩra. No rĩu wamarora ũguo rĩ, at least inyuĩ ũrona andũ acio nĩ andũ arore wega, na nginya wamarora mothiũ mao rĩ, nĩ marakwĩra nginya mĩhuko yao ndĩikarĩte ũru. Ĩĩ amwe ao nginya nĩ mekuaga haha na ngari ciao mũndũ agĩũka wĩra na akĩinũka. Oka ta cia Maryland haha oro ũguo, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Ngwĩciria andũ acio wamarora ũguo ũguo wona mahana ũguo, actually ndarora mũgĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ latest nĩwe ũkoretwo akĩrathimwo haha ũguo rĩu okĩte gũka. Ĩĩ mũgĩ okĩte ũcio wĩ harĩa mũico ũguo. No hena mwanake wĩ harĩa mũico biũ wĩtagwo Patrick, nĩwe kĩhinganda gitũ na nĩwe ũratũjoinire nĩ wa media, na rĩu hinya witũ wothe hau nĩho tũrongoreirie rĩu. Tũrenda twĩke event ĩyo ĩngĩ onake agakorwo ahana baruthi. Ĩĩ na nĩ mwanake mũnini actually. Reke ndĩmwĩre kĩrathimo kĩa Ngai ũrĩa kĩrutaga wĩra. Twamũheire wĩra e thukuru, ngĩcoka kũria raizi rĩ, kumbe ona thukuru ndarĩkĩtie, atĩ arandehera maratathi ma attachment ne wĩra, atĩ ndĩrenda attachment, ndwarĩkĩtie, hihi nĩndĩratigĩtie hanini, ndĩramwĩra haiya na ndagĩkũrĩhaga, kumbe ndakũrĩhaga ũrĩ o thukuru. Rĩu akane maratathi ma attachment ndĩrakĩmwĩra gĩthiĩ na mbere, supervisor aroka arahĩtũkia maũndũ macio mothe. Nĩ mwanake mwega. Ngwenda andũ aya mathiĩ na mbere na kwĩgweta o mũndũ o mũndũ na na makĩgwetaga he mũndũ ũtigire ngari yake atahingĩte KCZ, ona atigire atahoretie actually. Wahorerio nĩ ũrĩa ũgũikarĩte ngari ĩyo next, koguo na ũthiĩ ũmĩlock please. Nĩ ndamenya mwene. Nĩ ndamenya mwene. Arĩ o haha ũguo. Ĩĩ no ũmwe wa Maryland. No ũcio wakĩhorio mwene nĩ thengiũ. Ndĩrenda mũthiĩ mwĩgwetete ũguo nĩgetha tũrĩkie tũthiĩ hau hangĩ. Good. God is good. And all the time. Mi naitwa Tabitha. Mko karibu sana Maryland. Asante. Pigia Tabitha makofi. Praise God. Amen. Na mimi naitwa Mary Muthoni Wambui. Mko sana, mko karibu sana Maryland, na we are always very happy when we see you. At least tunaona we are going somewhere. Thank you. Makofi kwa Mary, kwa Mary. Praise the Lord. Amen. Perpetua, thank you for trusting us. God bless you. Amen. Praise God. Amen. I'm Evelyn. Thank you for coming today. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Margaret Kaingati. Ngenye nĩ mũtũcemanĩtie na inyuĩ haha. Na ndarora no ndĩrona no tũgũthiĩ thabarĩ ndaya na inyuĩ, koguo mũigue mũno mwĩ karibu Maryland. Asante. Mwathani agocwo. Amen. Praise God. Amen. Kana gacoda andũ marakĩrora makaga kuga amen. Niĩ njĩtagwo Mũgĩ wa Maryland. I'm born again and I'm so blessed to see you here. Na harĩa tũkinyĩte rĩ, ti tha cia Jehova. Ĩni no tũraenderea tũkĩongeragĩrĩra ũrĩa mũhunjia akiuga. Tondũ tũkĩroretwo wega nĩ wa director. God bless you. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Kwa majina naitwa Patrick na asanteni kwa kuinvest kwa Maryland and for trusting us. We are grateful and we hope to see you in our next projects. Thank you so much. Wapige makofi ya sasa yote pamoja. Alafu nitawaruhusu sasa mkae chini. Alafu niweze kurudishia our MC. Aberuga meha. Tukimenyana nawe ndari munene gukira. Riu ndiramenya niki kurathi. Ndikwenda kurugamia mutungatiri haha. Ĩĩ, kwatuĩka tũcokacoke haha mwena ũyũ. Ĩĩ. Ndikwenda kũrũgamia mũtungatĩri haha no angĩkorwo arĩ hakuhĩ rĩ. Ĩĩ. Mũtungatĩri kuhĩrĩria oro haha. Na ũmenye twĩna mbica citũ tũrĩ othe. Rũgama haha O harĩa mũtungatĩri. twambĩrĩirie. Ona watũra. Ĩĩ. Mũndũ ũcio aroka nĩ cindano ĩno tondũ ahĩtũka ho yathiĩ ĩtũrĩkĩte. Ndĩrenda tũrũgame haha ũguo. Ithuĩ mũtiratuona wega. Nĩ mũrona Ngai mwatũrora ũguo? Tondũ niĩ hakwa niĩ ndĩna ũira atĩ Ngai nyongagĩrĩra mũndũ nginya wariĩ. Ĩĩ, tũngĩrora ũguo Ngai nyongagĩrĩra nginya mũndũ wariĩ. Buratha ĩno he mbica ĩrekĩrĩte thĩinĩ wa Facebook. Na niĩ ngwenda akorwo ũthiĩ ũrore Facebook-inĩ yake ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ndũngĩamenyire agĩthiĩ ũũ kana agĩcoka ũũ. Ĩĩ, no nĩ wega njuge. No nĩ wonaga rĩrĩ, Ndarĩ matũ mũnini. Arabu ngũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbica ĩyo rĩ, ũroneka wĩna matatũ manene mũno, mathire kũ? Aca, niĩ ndĩraria ũrĩa mbica ĩrahanaga tondũ rĩrĩ, ĩrĩ in the public domain. Ti ũndũ wa thiri. Ona andũ maroraga makauga, ũyũ nĩ barũthi. No rĩu ngwĩciria rĩu Ngai nĩagĩkĩte maũndũ mega. Actually rĩu niĩ nawe hana ta ndĩ mũrũguo. Na nĩ twathire handũ. Ĩĩ, mũkũrũ, eh. Twathire handũ mũndũ akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ. We ndũna ta tũrĩ arika tondũ wa rĩrĩ. Ũrĩa akĩrĩ my first born, my first born daughter. Na ndũna ta marĩ arika na mwanake ũrĩa first born waku. Rĩu ũyũ atĩ my first born ũyũ rĩu ũrona rĩu. Ngĩrora ngĩrigwo mũtumia ũcio, ĩ mũtumia ũcio angua atĩa? Andora ona nginyĩtie gũkorwo mũno mwanake rika rĩrĩ. No ngwĩciria ndaiganaga ũguo, rĩu nĩkĩo gĩatũmaga. Rĩu ndagĩka ĩno ngwĩciria angĩkorwo andũ matirona hana your brother, andũ no mecirie ndĩ your son. Koguo Ngai nĩekĩte magegania. Rĩu ũthũkia ũrathũkia. Ngai nĩekĩte magegania na Ngai nĩegũthiĩ na mbere na gũkũrathima na na ndagakuongerere wariĩ nginya mũhuko akuongerere. Hau mũno. Ĩĩ. Na nginya maũndũ marĩa mothe makoragwo gũkũ thĩ rĩ, kĩrĩa gĩothe wenda Ngai agakuongagĩrĩra. Warame maũndũ mothe na Ngai agũtũrie. No rĩu thĩna wakwa ndacera nawe, rĩu nĩwona nginya kĩongo. Nĩkĩ gĩeka? To gũtunguha. Nĩkĩ kĩongo kĩu kĩaneneha? Kana ũrauga ũraria ũhoro wa? Tondũ akorwo nĩ mbuĩ ũraria ũhoro wacio rĩ, niĩ ngwenda ũnjĩre kana nĩ ndĩ mbuĩ. Nĩ ndayo Niĩ hakĩte, ndirĩ, niĩ ndirĩ ona kamwe. Koguo mbuĩ ũmenye kũrĩa ũrutĩte na ũrĩa ũtũkĩtie, tondũ ti niĩ. Niĩ, ona Akorwo nĩ gũgũtũkia. Reke thiũrũrũke kamera yoe wega yuge atĩrĩrĩ, niĩ mbuĩ ndaruta kũ? Ndikinyĩtie mĩaka ya mbuĩ, Tiga brother. gũcihaka rangi. Ndikinyĩtie mĩaka ya mbuĩ. Ĩĩ. Rĩaga wega. Rĩu wĩna ndũnahaka ciothe. Rĩaga wega wone mbuĩ nĩ ikũra. Thank you mũno. MC, endelea na hiyo ingine. Anyway, thank you mũno makĩria. Nĩ njũĩ no ngũgwĩta haha nĩgetha warĩrie andũ aya. Ngwenda gũkũhe gathabarĩ kanini gakwa na Maryland, na nĩ nyendete gũikara ngĩheanaga tondũ nĩ ngũkwĩrĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wanakorwo na mũrata mwambanĩtie nake gathabarĩ na mũtwaranĩte wega. Thĩinĩ wa 48 laws of power, he namba 9, ndĩreciria nĩ namba 9 akorwo ndirahĩtia, ĩragwo win through your actions. Win through your actions. Mũthuri ũyũ ũrona haha, ciĩko ciake nĩcio ciatũmire tũkamenyana nake, na twamenyanire nake itekũigua wega, na ciĩko ciake nĩcio ciatũmire oka kũhoya tũtwarane gathabarĩ ka wĩra ũyũ ngĩtĩkĩra, tondũ ndarĩ mũrwaru agĩũka thibitarĩ. Na nĩ wega by the way andũ marutage wĩra nĩ ũndũ waku. Ndarĩ mũrwaru agĩũka thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ngiri 60 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. In fact, ona ndiũĩ ingĩarutire kũ, tondũ niĩ harĩa ndarutaga wĩra ndarĩhagwo ngiri 25. Mũtigakeanĩrĩre ũrĩa wanyandĩkĩte ndakaigue, tondũ ndarutaga wĩra wa media. Ĩĩ, na ndarĩ rĩtwa inene kwanja hĩndĩ ĩyo mũno rĩndiũ-inĩ. Athikĩrĩria ona ndingĩenda mamenye ndeto ici. Hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo ngiri 25. Rĩu ũcokete ũgetio deposit ya ngiri 60 ũkomete thibitarĩ, no wone icio ciarĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ niĩ. Mũthuri ũyũ tũtiũaine mũno. Wa mbere harĩa ndutire angĩrie na V8. Rĩu ndiũĩ kana nĩwona mũrwaru akĩcomorwo V8 nĩgetha aingĩre thibitarĩ. Koguo ona ndagĩtarĩ nĩmeciria mũndũ ũyũ nĩ mũtongu mũno, rĩngĩ ona no korwo nĩmambatirie mbĩru hihi itekũmenya kũringana na ngari ĩrĩa yarehe mũrwaru. Agĩkĩndehe na ndamũhũrire ngwĩciria rũcinĩ tene mũno makĩria, na agĩũka akĩndutĩra deposit ĩyo. Ngwĩciria ũndũ ũcio no wahotire ngoro yakwa mũno, tondũ ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ mangĩtuĩka arata aku A bata wĩ hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ nĩguo ũmenyaga mũrata. Na nĩ rĩrĩa ndoimire rĩndiũ-inĩ, tũgĩũka tũgĩikara thĩ nake, no ndakenire niĩ kuma rĩndiũ-inĩ, akĩnjĩra ndĩrenda twambĩrĩrie gathabarĩ ga kwendia mburoti online. We came at a time kwarĩ na mathĩna maingĩ online na andũ matunyĩtwo mũno hĩndĩ ĩyo, na matunyagwo in the name of God. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana, no ko ndienda kũriũkia ironda, no nĩ njũĩ amwe anyu mũrĩ o victims. Koguo nĩ ndamũragia rĩu rĩ, well, nĩ wega tondũ hĩndĩ ĩyo mbere twendagia nake rĩndiũ-inĩ, no hĩndĩ ĩyo tũtiakĩũaine nake biũ. Rĩu ngĩmwĩra nĩ tũkũgeria, na actually okire hĩndĩ ĩyo nginya itendaga kuonekana kamera-inĩ. Na nĩ wega andũ matige kũ mistake niĩ. By the way, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩndiũ-inĩ mũno, ndiendete ũhoro wa kamera mũno, ndiendete ũhoro wa andũ ndĩrona direct. Nyendaga andũ maranjigua itekũmona na matekũnyona. Rĩu akĩnjĩra nĩ arenda nyonekanage kamera-inĩ. Ũndũ ũcio no anjiguithirie guoya mũno, na nĩ ngwĩciria video ya mbere twekĩire harĩa Kisanju ĩnjũ no aririkane, na kuma hau ndonekana nginyagia ũmũthĩ ũyũ ndiarĩ na choice. So gathabarĩ karĩa twambanĩirie nake harĩa thibitarĩ nĩko gatũmire nyone ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na ũyũ nĩ mũndũ mwega, tondũ ciĩko cia mũndũ, title tiyo yugaga mũndũ nũ, title tiyo yugaga president nũ. Ciĩko cia president kana ciĩko cia MP kana mũndũ ũcio ũngĩ nĩcio itũmaga tũmenye mũndũ ũcio nũ, kana tiguo? Njikana ũrĩ wathiĩ handũ ũkona mũhunjia ona atekĩrĩte kara, ũgathimĩra ũkamwĩra na we wĩ mũhunjia, ũrĩa araria na ũrĩa areka tũmaũndũ, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũhunjia. So ũguo nĩguo twamenyanire na mũthuri ũyũ. No ngĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ngwĩciria ndarĩkia project ya kwa Hiram, mwanake ũrĩa ndakĩire harĩa Kimbo, ngĩmwĩra rĩu niĩ wasiwasi ũrĩa ingĩkorwo naguo nĩ nyenderie andũ mburoti online, manyone, njoke nduĩke atĩ matikũheo title deed, no njigue ndĩna kĩmako kĩnene mũno, tondũ we no ũcenjie rĩtwa rĩa kambuni, ũthiĩ wethe kĩrĩtwa kĩngĩ na wethe director ũngĩ, we wĩikare chini ya maji, kana tiguo? Aikare nyũmba na ekĩre director ũngĩ na agoka akendie na mũtikamenya ũrĩa nĩwe wekĩte ũguo. So ngĩmwĩra, assure me atĩ wona twaingĩra online, tondũ niĩ ndingĩenda gũthũkia. By the way, akorwo he kĩndũ thũire nĩ gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Niĩ nĩ ngitagĩra rĩtwa rĩakwa na njĩra nene mũno, na no kĩona gũkũ online he maũndũ ũkuona makĩa ũkona ngirĩte, he maũndũ njagaga gũ comment, ngaigua balothi we nĩwe ũtarĩ ũraria, twetereire warie, ĩkabidi ũkire nĩ ũndũ wa kĩ kũmenyerera rĩtwa. Ngĩmwĩra akorwo nĩ ũkwenda tũtwarane gathabarĩ, make sure nĩ ũkũrũgama na kiugo, nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kwaria ma, na nĩ ũrĩheanaga title deeds, tũtikagĩa na thĩna. Until today, since then, na twambanĩirie nake 2021 nginyagia ũmũthĩ ũyũ, it's 4 years plus, na tũrĩ o hamwe, tũtire twahĩtania mũthenya ona ũmwe. Ndarĩaga kũruta title deed, na nokĩo ingĩra mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũkĩigithia Maryland, ndũkanakome toro wĩcirie atĩ nĩ ũkaga title, ndũkanagĩe na wasiwasi atĩ no wĩkore ũtarĩ na title deed. Ona ũngĩgakorwo wĩ nja wa bũrũri kana wĩ Kenya, ndũkanaigue wĩna wasiwasi. Today, as I stand here, kwĩna kambuni nyingĩ mũno cia nenda nyume kwa Mr Maina nigetha thiĩ kũrĩ cio, kambuni nene mũno. Ndigũcihe kambuni ĩtarĩ yanjĩta, no nĩ ũndũ wa harĩa tumanĩtie nake na maũndũ marĩa ekagĩra inyuĩ, tondũ it is all about you people, not me. Tondũ ona ngĩndĩha acoke gũkũhe title, ndirĩ hĩndĩ ngona toro nĩguo. Koguo it is not about me, it is about you. Kenjuga it's a two way traffic. So ũmũthĩ ũyũ mũndũ ta Regina, for example, tondũ nĩ egũgĩũka haha, nĩ ũmwe wa arĩa matũire matwĩroragĩra kuma kũrĩa diaspora, convincing people matarĩ makuona, makuonaga online, na andũ acio mũtirĩ mwacemania handũ, mũtiĩtainwo, mũtiũaine, no nĩ megũkinya kĩwango gĩa kũigithia makĩria ma mburoti 10 kana 20, na nginya moka moya title na tũtionanaga nao. It means gathabarĩ kau tũtwarĩte na Mr Maina, it is clearly evident kũrĩ andũ othe atĩ Mr Maina nĩ mũndũ mwega. Wega wa mũndũ, kĩrĩa gĩtũmire hũthĩre watho ũcio namba 9, 40, thĩinĩ wa 48 Laws of Power, atĩ win through your actions, ciĩko ciake nĩcio ihotaga ngoro ya andũ acio maigithagia rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩwanyita? You win through your actions. Reke ciĩko ciaku cihotage andũ. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ ũigue mũmbunge athurĩtwo maita matatũ ti atĩ nĩ kwenda endetwo mũno, hapana. Ona tũngĩkwenda mũno tũtingĩgũteithia. Ciĩko ciaku nĩcio itũmaga tũgũcokie. Ona president ũrĩa wĩho thaa ici ende tuĩke two term, na tiguo? Ciĩko ciake Nĩcio tũkaigĩrĩra metha igũrũ. Nĩguo tũgathiĩ harĩa manifesto-inĩ tũmwĩre ũyũ nĩ wekire tũtiakwĩrĩte, ũyũ twakwĩrĩte ndwekire. Ona tũkarora actions. And therefore hĩndĩ ĩyo gũtuĩka atĩ nĩ ũkũigithia mburoti, please nĩ wega kũrora reputation ya kambuni, reputation ya mũndũ, na ũrore kĩoneki kĩa mũndũ. Ĩĩ, tondũ kĩoneki kĩ bata. Wahota kwenderio nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki, rũciũ ahingie wabici wage title atĩ tondũ nĩ wakora ĩkiuma raithi. So be very careful hĩndĩ ũreka maũndũ maya ma invest. Njoke njĩre aciari anyu na aciari aya me haha, tondũ ndona kũrĩ ona andũ anini, nĩ wega tũgerie kũ motivate andũ aya anini rĩu, ciana cianyu ciĩtĩkĩre kũigithia. Ndoiga ũguo nĩkĩ? Andũ aya tũreta Gen Z mena priorities tofauti na millennial na andũ aya angĩ. Priorities ciao nĩ tofauti completely. Ndaiguire ũngĩ akiuga we angĩona tu ngari njega ona age gwaka na age kũhikania, sawa, that's all, maisha make nĩ marĩka. So nini kwenda twarĩrie andũ aya nini, tondũ akorwo rĩu he generation tũrabata, in fact tũkĩambia kũigithia kana ngĩambia kũruta wĩra na Mr. Maina, niĩ ona ndiũĩ bata wa tĩri. In fact ndarigagwo atĩrĩrĩ, okay, ndahũra mũgũnda arabu na nĩ mongĩkira ũguo, no ũrigwo ona Jesu ndaraikara to nginya ndinde ngĩgũra mũgũnda. Fine. So waga kũigithia rĩ, kũigithia nĩ one of the investments iria itongetie andũ Kenya, na actually to Kenya, thĩ yothe. Investment ya tĩri ngwĩciria ĩkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Andũ aingĩ ũrona atongu thĩinĩ wa Kenya matitaragwo in form of kana in form of cash iria menacio mũhuko, mataragĩrwo in terms of investment. No ũngĩtuĩria mũno, investment iria nene marĩ nayo maita maingĩ nĩ tĩri kana nyũmba. Na no kĩrwo mũrathoma gathĩti mũkaigua ng'ania nĩ aragũria shares cia anga cia manyũmba marĩkũ, anga cia tĩri kũ. That is the most important investment. Koguo nĩ wega ndĩmwĩre, tondũ nĩ njũĩ kwĩna arata tũkoretwo nao haha thĩinĩ wa Investors Day almost ciothe, tondũ nĩ njũĩ mwĩna ciana, geriai kũma motivate. Ona no ũgũre ũgũrĩre mwana ũcio waku. By the way, reke ndĩmwĩre, these people, these kids need to be provoked. Mo provoke, mũgũrĩre no mwandĩkithie title nĩ anengerwo. Nona wamũnengera, he mbeũ wahanda thĩinĩ wake ĩgũtũra ĩrurumũkaga mĩaka-inĩ yake yothe, na gũtirĩ hĩndĩ atakaigithia, tondũ ciana ici waga kũmwĩka ũguo ndakona bata. No ũngĩmũnengera amenyage na title atĩ title ĩno ona angĩthiĩ bengi nĩ ekũheo mbeca, angĩthiĩ title ĩno nayo handũ nĩ ĩkũhota kũrũgamĩrĩra ũndũ o wothe, mwana ũcio nĩ ekũmenya mũndũ nĩ agĩa na gataito gake na mũndũ nĩ ongagĩrĩra. Koguo ũkĩmũne nĩgetha ũmwĩre, na nĩ wega ona ndĩmwĩre, ona inyuĩ mũratũmana, geriai gũtũma andũ acio Gen Z acio, reke reke mamenye bata wa title deed ĩyo, nĩgetha mũndũ ona rĩrĩa arĩa tũbeca tũtũ, tũbeca twa mũgũnda twĩ cama mũno makĩria, ũgĩkendia gecama mũno, no ũkĩgũra keruo. Na pastor nĩ ũrĩ njĩra haha hathiaga atĩa. Wa mbere, mbeca cia mũgũnda wendia nĩ ta ngoma, citikaraga, ũiguaga kwendia kangĩ ciĩ cama mũno, no ũkĩgũra ciru, in fact ũrutaga deposit, ngoma agoka akehanda akoiga nĩ tũraki nĩ wakĩrutire deposit. Haya, icio ingĩ ũkũruta kũ? Njĩra ũkũruta kũ? No rĩrĩa ũgatua kwendia, ngoma ũcio gũka ehande a make sure nĩ ciathira ona ihenya o ta ũrĩa ũngĩhota, nĩgetha wendie hangĩ. Thiĩ gĩcagi kwa mũthee witũ, ikwenda kũmũtengũra mũno, ona njũĩ nĩ arengarengete we. Ĩĩ, nĩ arĩarĩte na geca kwanja ga gĩcagi gecama karĩagwo. Niĩ nĩ njũĩ he bamĩrĩ ĩngĩ o ĩhutanĩtie na ithuĩ, moigire mathiĩ Nyanda, ndirikana nĩ makinyire Nyanda, na ndiũĩ nĩ kwa andũ a Mũrang'a maumaga magathiĩ rũgũrũ, na angĩ matiakinyaga, tondũ rĩu tũbeca tũu twagĩa cama, ũtanakinya rũgũrũ rĩ, ũkaga cia gũthiĩ kũgũra rũgũrũ. Ĩĩ, na by the way, Nyandarua, Pastor Ng'eretwo nĩ kwanyu, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno a Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ tama ti atĩ nĩ rũgũrũ twendete mũno, nĩ gatĩri gecama mũno. So we ũraigithia, nĩ wega kwĩhoka Ngai mũno, na hĩndĩ ĩyo waruta deposit, ona kaba ũthiĩ wambe ũthiĩ fasting, please, tondũ hau nĩho ngoma okagĩra na akehanda. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ harĩ mbara nene gatagatĩ haha ha ũigĩra deposit na kũrĩkĩrĩria. Andũ aingĩ matiũĩ atĩ part ĩyo nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ ngoma ũkaga kwĩra rĩu rĩ wa mbere ndwĩrĩkia. So menya ũrĩa ũgwĩka. Haya, tondũ nĩ aramenya warĩkia no wahotana rĩ, rĩu ehandaga either ũbutwo wĩra, ũrũgamio wĩra, kana kũgĩe ndwari. Koguo ĩkorwo wĩ diaspora, mbeca ironekana ikamba gũthiĩ mũrimũ-inĩ, ironekana ikamba gũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. So it is always good ku make sure na waiga Ngai gatagatĩ gaku na kũrĩkĩrĩria plot ĩyo. Sawa sawa. So nĩ wega mwarĩrie Gen Z mamenye bata wa tĩri, tondũ rĩu nĩyo tũbataire gũkorwo tũkĩenderia as we speak, makorwo makĩigithia na njĩra nene. Otherwise maga gwĩka ũguo, mĩaka tũroka tũtigakorwo na ciana cingĩhota kũigwo na aciari wega. Inyuĩ rĩu mũrĩ akũrũ, gũtigakorwo na mwana ũngĩhota gũthiĩ kũnyita gaburoti endie ahote gũkũiga wega, ahote gũgwakĩra kanyũmba kega, because at the end of the day mwana ũyũ no agagũtanga tondũ ndahotire gwĩka investment ingĩhota kũmũteithia thĩinĩ wa future yake. Agũrire ngari na nĩ ya rũni, tondũ rĩngĩ nĩ areka forex ĩgĩthiĩ, maica makĩritũha, magoti makĩongererwo Kenya, ũgakora mũndũ ũcio rĩ ngari ona nĩ yatahwo, atigwo atarĩ mbeca, ngari nĩ yathiĩ na ndekire investment ya bata, na forex ĩno rĩu harĩa arĩ ndĩngĩhota kũmũteithia na ndĩramũhe mbeca. Mwana ũcio ndegũka kũrĩ we, karĩa wagũrĩte na Maryland rĩ wambie gũkanyita. Koguo akorwo ndũkenda gũkanyita nĩgetha ũteithio ũyũ, mũteithie thaa ici. Sawa sawa, thank you so much. Koguo ngũrĩkĩria hau, kengaribishe Mr. Maina nĩgetha mwarĩrie ndagĩka igĩrĩ na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Thank you. Thank you mũno baruthi, na nĩ ũndũ wa kũnjĩta rita rĩa kerĩ. Maũndũ maingĩ mũno nĩ wauga, koguo ndigũcokera, no kahistory o kanini ka Maryland ingĩmwĩra ndĩmwĩre Maryland yaregisterwo mwaka-inĩ wa 2019. Before 2019 ndakoragwo thĩinĩ wa biacara ya kwendia mĩtokaya, no ngĩcoka ngĩkinya handũ ngĩingĩra mwena ũngĩ wa real estate, na wĩra ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩruta nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrona ta tũkwehera thĩinĩ wa wĩra ũcio hivi karibuni. Igongona rĩa ũmũthĩ tũkĩte gũ celebrate arĩa othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Shiro Gardens. Project ĩyo tuma nayo kana kũu tuma ĩtagwo Shiro Gardens, na nĩgetha ĩgetwo Shiro Gardens kwĩna ũthuthuria wekĩtwo nĩgetha rĩtwa rĩu rĩonekane. Na no nyende kũũria haha, nĩ njũĩ mũrĩ a kanitha kana thĩinĩ wa Biblia he mũndũ ũraririkana kiugo Shiro? Nĩ mũraririkana ũhoro wa Shiro? Yes. Na Regina nĩ ũraririkana Shiro Gardens? Ũguo na ingĩkwĩrwo tũtarĩ no tũtarĩria, ũriganĩirwo ro hani hani no tũriganĩirwo. Mũhunjia, ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũririkanie wĩre kana andũ aya thĩinĩ wa Biblia rĩ, Shiro rĩ yaminaga atĩa? Kana reke, yes, no ũtwĩre kana baruthi. Ĩĩ, reke baruthi atwĩre. Okay, niĩ nĩ ngũheana na ũhinyaru tondũ niĩ ndingĩenda kwaria ta ndĩ mũhunjia. Na wamenya he maũndũ wĩragwo ũtarĩrie na mũhunjie hau nginya gabasi uma nako kamũhari gakariganĩra. No nĩ ndĩciragĩria mũndũ gwĩtwo Hana tarĩ kwathiaga kwarĩria na Ngai maũndũ maritũha, no ino thimo mũno nyonaga tarĩ kwathiaga kũrĩrĩra. Yes. Ĩĩ, koguo nĩ ta ihoero, nĩ ta kũndũ, nĩ kũndũ Ngai arĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ kũndũ Ngai arĩ. Thank Yes. you. Amen. Ciugo no icaria na Biblia yugaga o hĩndĩ Hana nĩ mathiaga Shiro, nĩkuo ruo, maithori, kĩeha, gĩconoko, kĩnyũrũri na kũigĩrĩrwo igenyo kwa mũndũ wĩtagwo Hana gwakinyire mũthia, na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmwehereria ruo ruothe rwa Penina. Koguo Shiro nĩ handũ ha kwehererio gĩconoko, ruo, maithori, kĩeha, na nokuo Shiro kũheanagwo Samueli, ũkaheo mwana wa irigithathi wa kĩĩranĩro, wa kũrathĩrwo kana wa kĩoneki, akeheria ruo na kĩnyarirũko na gĩconoko thĩinĩ wa family. Thank you mũno mũtungatĩri na assistant pastor haha ũguo. Na baruthi nĩ ngwenda gũcokeria ngatho. Githĩ mũtira ndĩramenta baruthi wega biũ? Si mume confirm? Nĩ ndĩramũmenta wega biũ, ndarĩ handũ orĩte, athiĩte wega biũ. Koguo thank you. Ngwĩciria ndũraririkana, ndona nĩ ũraririkana. Shiro Gardens nĩ kũu tuma, na ĩta njĩra ĩmwe ya kwehereria andũ gĩconoko rĩ, githĩ mũtiona matinga barabara? Si mũmeyaona? Hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte kũndũ kũu kana rĩrĩa twagũrĩte kũndũ kũu rĩrĩa twendagia rĩ, barabara ĩyo ndĩahanaga ũguo. Tũrokire kuo just the other day, tũkĩenda gũ confirm mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgakorwo wĩ mwega, tũrakora kwĩ matinga barabara, tũrauga mwathani arogocwo atĩ thutha mũtheri gĩconoko no gĩkehera, Andũ nĩ magathiaga mũgũnda-inĩ wao mahĩtũkĩire barabara-inĩ ya rami. Tũrauga Mwathani arogocwo. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kuga atĩ tũkoretwo twendetie project nyingĩ mũno, na o project twarĩkia kũmĩendia nĩ tũkoragwo na igongona ta rĩrĩ tũrĩtaga Investors Day, rĩrĩa tũtwaraga customer othe kana arĩa matũmĩtwo tũgathiĩ nao ground, magathiĩ maka confirm kana nĩma nĩ kwarĩ na mũgũnda. Ũguo wakora project ĩyo ĩhana noguo ĩirigĩtwo, ngwĩciria yairigĩtwo last year. Nĩguo barothi? Yairigĩtwo last year. Kũngĩrarĩ na mũndũ ũrarĩ na kĩũria kĩgiĩ project ĩyo, tũngĩakora rũgiri rũu ruothe rũmomoretwo rũkaigwo thĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Kuma last year. Na njĩra ĩmwe itũ ya gũkorwo tũgĩka due diligence nĩ atĩ tũirigaga project citũ nĩgetha ũngĩenda kũmenya kana hena mũndũ wĩna kĩũria, ũkaga ũgakora mũgũnda wĩ mũirigũre. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe twĩkaga ya kũmenya atĩ mũgũnda witũ nĩ secure na ndũrĩ na any complaint. Kuma hĩndĩ ĩyo twairigire na tũkĩũtiga hau ũguo, no njĩra nĩ twatigire twera tũroragĩre project ĩno, na nĩkĩo mwakora nginya nĩacinĩte nyeki wega na ĩgakorwo ĩ njega ũguo ĩhana. Nĩ tũkoretwo na project nyingĩ, noguo nĩguo twĩkaga, na nĩ ndĩramenya hena project ciĩ pending na nĩcio tũrĩa tũharĩrĩirie. One, hena project ĩ kũrĩa Diani twendirie yetagwo Jopa, Jopa Diani Paradise. Ĩyo nĩ tũramenya nĩ tũraharĩria ũhoro wa Investors Day ĩyo ya, wa Investors Day ũrĩa tũgathiĩ. And the good news nĩ atĩ arĩa othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Jopa Diani, mũtigathiĩ na mbathi na mũtigathiĩ magũrũ ona kana mbathi, mũkaingĩra ndege, ĩtagwo Ndaya Rwĩgĩ. Inyuothe tũgathiĩ na ndege arĩa magũrĩte kũrĩa Jopa. Koguo inyuĩ mũra investĩte gũkũ mwena wa Shiro, mũtikamake kana mwĩcokie, no harĩa gũtarĩ ndege yũkaga gũkũ Shiro. Tuma na wendi mũno wa kũmũrehe na ndege, no tũrakora gũkũ tirĩ ndege yũkaga gũkũ Shiro, koguo twana tũgũka ũguo twagĩũka. Koguo hĩndĩ ĩngĩ ũkaigua twaikũrũka na kũu kĩanda rĩ, hanyũkania na ithuĩ wahota gũgĩkora wĩ ndege-inĩ. Hena project ĩngĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, twetaga Naivasha Lake View. Tũrarekĩtie kwendia kahinda gatarĩ haraihu, ona nĩ tũramenya ĩ riko, taitũ no cirathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio. Kwĩna ĩngĩ twetaga, twamĩtaga Hurlingham. Etagwo Hurlingham. Please. Hurlingham. No, ithuĩ andũ a Thomu tũmĩtaga Hurlingham. Hurlingham. Yes. Na ĩkũrĩa mwena wa Kaewa, na kũu nĩ tũramenya tũgũkorwo tũgĩthiĩ very soon. Hena ĩngĩ tũreta Miracle Gardens, ĩrĩa tũrakoretwo twarĩkia kwendia, na kuo nĩ tũrathiĩ. Na barothi after this nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo kũ introduce our latest project ĩrĩa twĩ nayo, nĩgetha andũ aya Ngai makorwo makĩmenya. Ndĩrenda ndĩmũhe program ya ĩrĩa tũtigĩtie, nĩgetha mũndũ ahote kwĩbanga nayo, na nĩgetha nginya mũndũ ũkũbangaga handũ angĩenda gũthiĩ no akorwo ena kahinda kega ga kwĩbanga na ũrĩa egũthiĩ. Haha tũkinyĩte tũtigĩtie thutha ũyũ nĩ tũgũkorwo na testimonials. Testimonials no harĩa tũkũhe andũ erĩ kana atatũ kamwanya ga kwa microphone na kuga kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kegiĩ Maryland. No twendithĩrie kĩrathimo, no twendithĩrie maũndũ mega, no twĩre gathabarĩ karĩa tũtwaranĩte nawe, no twĩre wona atĩa kũu tuma. Twauma hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrwo mbica na arĩa othe megũkorwo maricivĩte title deed ciao, na no tũgũkorwo tũkĩhũrwo mbica ĩrĩa twĩtaga group photo, na tũcoke kumania na hau nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio ngatho, na tũcoke tũheo benediction nĩ mũtungatĩri, na kumania na hau nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa ranji. Nĩgetha wona twarĩa ranji, andũ othe megũkorwo mahetwo rũtha atĩ warĩkia, akorwo ũthiaga na Thĩka no ũcoke na Thĩka, akorwo ũthiaga Nairobi no ũthiĩ na Nairobi, gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo ohetwo. Koguo njokie microphone ĩno harĩ MC witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baruthi, nĩgetha ũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Okay, thank you so much. Na before ngaribicĩte mũndũ ũngĩenda kuga kaũndũ, na rĩngĩ tũkwambia na kũrĩa diaspora. Okay, fine. Andũ a Gulf ndimenyaga, njugaga Middle East na diaspora, andũ a Gulf makarehe thĩna. Rĩu nĩ agũka gũtwĩra atĩrĩ, Middle East nĩ diaspora ĩ, kana tũriugaga atĩa, tondũ nĩ hana ta ndĩra separate, no nderirwo othe atĩ nĩ tũtarĩ wauma nja ya Kenya, kuma nja ya Kenya guothe nĩ diaspora. Rĩu nĩ egũtwĩra difference. Twĩna project tũrarugũririe kũrĩa mwena wa Malindi, tũramĩhoire on Monday, na nĩ one of the biggest project iria twĩnacio thĩinĩ wa season ĩno ya kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Na project ĩyo ĩ barabara-inĩ ĩrĩ moi kũrĩa mwena wa Malindi, ĩrĩ barabara ĩno yumĩte Malindi ĩgathiĩ Maraba, na ti Maraba ĩrĩa ya boda ya kũrĩa Busia, hapana, he handũ he taũni ĩtagwo Maraba. Andũ mathiĩte kũndũ gwĩtagwo Hell's Kitchen, wĩ taũni-inĩ ya Maraba gũthiĩ Hell's Kitchen ngwĩciria nĩ kĩndũ ndagĩka 5 or so, either 5 kana 10, na ĩrĩ barabara-inĩ ĩhutĩtie bara. Na advantage ya kũu nĩ atĩ thitima irĩ hau, barabara mũgũnda ũkomeire rami, maĩ me hau nĩ maĩ ma tap, na gũthiĩ taũni-inĩ ya Maraba is around 2 minutes gũthiĩ taũni ĩyo ya Maraba. Na kuma mwena wa kũrĩa kana kuma Malindi town, ona ndigwĩciria nĩ ũgũkorwo wacũnga wega. Ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ kuma Malindi town gũtirĩ handũ ũrĩranga tĩri tiga mũgũnda ũcio witũ, tondũ kuma Malindi gũka hau nĩ rami, nĩ rami-inĩ. Mũgũnda ũcio tũra ũheanire na bei ĩrĩ thĩ mũno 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 makĩria, na kĩrĩa kĩratũmire CEO eke ũguo nĩ tondũ nĩ tũratekire time, twathiĩ break kĩndũ ya mĩeri 3, break ĩyo ĩrarĩ ya kwamba kũruta title deeds icio waigua tũkĩanĩrĩra cia Masinga, tũraruta cia kũndũ gũgwĩtwo Juja, Shilo na Yani. Nĩ ta kuga atĩ tũrarĩ break ya kwamba kweheria backlog nene mũno ya title deeds, na oho gũcaria kĩndũ kĩega gĩ barabara-inĩ. Rĩu koguo akorwo nĩ ũrenda kanyamũ kega, ũkĩmenye tũrakaheania na bei ĩtarĩ nene, ĩta comeback thutha wa break ĩyo tũrarĩ na karendio o ciringi 250,000 cash, ũrĩhe na mĩeri 3. Tũmĩtaga cash nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ matahotaga gũtũma mbeca icio o rĩmwe, no tũka adjust handũ ha kuga ũtũme na wiki ĩmwe, tũgakũhe mĩeri 3, time enough ya gũkorwo ũgĩtũma mbeca icio with a deposit of 100,000. Kwa igĩrĩra igana within the 3 months tũkamĩta cash, ũgakorwo ũkĩruta 250. Nake mũndũ wa installment 4 months ũgakorwo ũkĩruta 300,000 na deposit no ciringi 100,000. Thogora ũcio wothe is inclusive of the title deed. Koguo rĩu we ũkwenda ũkorwo ũkĩigithia na ithuĩ thĩinĩ wa project ĩyo itũ njerũ, no ũtwarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008, kana namba ya Mr. Maina 0720 203 721, 0720 203 721. Wĩtie mabu na njokerie ngatho andũ arĩa othe kwanja part ĩrĩa nene nĩ ĩrĩa ĩhutĩtie highway. Mũgũnda ũcio ndũingĩrĩte na thĩinĩ, ũkomeire highway part ĩrĩa nene. Koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ maingĩrire immediately. I think I have around 6 people na ndĩrona maroya 2, koguo ndũrĩ limited kwa 2 kana 3, wĩna choice ya. Na ndĩramerire mũndũ wothe wendaga gwaka petrol station, that is the right place. Na ũngĩoya makĩria ma at least 4 plots, ndiĩ ndahota ku understand kĩrĩa gĩtũmaga petrol igucũke. Nyonaga nginya ta iria ya mĩgũnda yene, no nderirwo ti yene, arĩa magũraga makoragwo mabangĩte tondũ nĩ makoragwo makĩbetwo. Petrol station ĩno atĩrĩ ya kĩndũ ta nuthu, koguo nuthu nĩ about 4 plots. Koguo we nĩ ũgwĩbanga ũmenye kana ũgwaka petrol station kana nĩkĩ ũngĩaka hau, na nĩ njũĩ ũngĩbatara mbica na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ indo ũgũgĩtũmĩrwo. Ndĩrenda gũkaribisha ũmwe wa arĩa makiumĩte kũrĩa diaspora, ambe ahane tarĩ we ũkwaria arũgamĩrĩire andũ arĩa magĩkorwo me Kenya maigithagia na ithuĩ, na nĩ atũraga njĩra nĩ agakena, apart from gũtwĩrorera nĩ agakena mũthenya ũrĩa akagĩa na mburoti, agokaga Investors Day toguo na inyuĩ mũkĩte. So karibu sana Regina, nĩgetha ũgeithie andũ arĩa makĩrĩ gũkũ. Karibu. Thank you. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Ndĩna kahoma kanini, niĩ njĩtagwo Regina David, the investor number 1, na ngĩambĩrĩria kũmenya Maryland, ndambĩrĩria kũmenya Barothi, na ngĩmwĩhoka mũno, na ngĩmwĩtĩkia mũno, tondũ nĩ endetie. No rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ndahingũragĩra ngaingĩra, ngandĩka tuned, Ngandĩka in tondũ ndiendaga gũkĩrwo, nĩ nyendete mũno gũthomwo ndĩ wa mbere. Angĩaga gũthoma ndĩ wa mbere nĩ njiguaga ũru mũno. Njũragia arakĩndũga atĩ tondũ rĩmwe Mũndũ ũthiĩte Dubai. Oh. Yani no ũthiĩte Dubai haha mwĩna Regina. Oh, hena ũngĩ harĩa. Hena ũngĩ? Eh, ĩ nĩ aingĩ andũ a Dubai. Eh, rĩu kĩũria. Rĩu eh. Ndiũ kana nĩwamenya nũ? Aca. Ũcio nĩwe wakũorganize gũthiĩ Dubai. Atiriri. Tũgĩkaneti nake haya niĩ ndindamenya nũ. Nĩwe twakorire wabici. Nĩ ũkũrũ. Ngai. Ĩ by the way nĩ agũrire Shilo. Ũrĩa nĩwe watũbangĩire gũthiĩ Dubai ũyũ na macicio haha. Koguo mũndũ wenda gũthiĩ Dubai, mwarie nake mũtanoima gũkũ. Ĩ tũnokorwo ndaratha. Ĩ nĩ mũgũthiĩ Dubai andũ a Ngai. Nĩ mũkwenda gũthiĩ Dubai? Eh? Kahe ũrenda gũthiĩ, no andũ aingĩ mendaga gũthiĩ US. Niĩ ndimenyaga exactly nĩkĩ kĩgĩragwo US. No na thaa ici ũngĩthiĩ no ũgũkora kuma na andũ kĩmumu kĩingĩ kĩimirwo no nĩ gĩkũ apply o rĩngĩ. Arabu andũ aya mathiaga US rĩ, arĩa mathiaga kũ apply visa ya US moimagwo, na nĩ ndĩrona andũ amwe gũkũ na ndikũmagweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ moimĩtwo tikana mathiĩte rĩa gatatũ ngũciambe hakuhĩ. No ndũkagwete nĩa tondũ gũtirĩ mũndũ taimagwo. Rĩu andũ arĩa mwĩ US please twĩragai nĩkĩ gĩkoragwo kũu ĩ, tondũ mũndũ ũcio arorete gũthiĩ rĩa gatatũ no nĩ ndĩrahoya Ngai aheo. Uga nĩ tũrahoya Ngai athiĩ aheo. Ĩ nĩ tũrahoya Ngai. Karĩ we? Aca, nĩ gũkuo nĩ kwarĩ tũraria. Ĩni. Anyway, mũndũ ũngĩenda gũthiĩ Dubai arie na madam ũrĩa na ndĩmũcokerie ngatho. Ona barothi ũngĩareka ũke oro haha ĩ, tondũ nake no investor rĩ, ahota kuga kaũndũ na uge akoragwo kũ na nĩkĩ ekaga, ahota kuona customer oha. Ona no agatwĩre atĩrĩrĩ. Yes. Ah, ithuĩ twathiĩte ta customer gũthiĩ Dubai. Twamũconvince atĩa nĩgetha agũre na ndatũĩ. Kahi nĩ atũĩ. Tareke oke, karibia hapa madamu. Wahota kuona customer haha. Ĩ. By the way, andũ aya me mbeca nĩ mũndũ magaga wa kũmaiguithia. Tiga nĩ ũrona andũ a insurance ũrĩa mokaga makũiguithia kinya ũkona nĩ tũbataire policy no hatara mbeca iria ũrĩrengagwo. So it could be no korwo wĩ haha na wĩna mbia nĩ mũndũ wagire wa gũgũconvince wa gũthiĩ akĩrĩ haha. Karibu. Praise the Lord. Mi naitwa Kikuyu, nasikia lakini kuongea ni ngumu, but nasikia. First of all, thank you very much for having me. My name is Annabel McKenna. For I work for Bonfire Adventures, and my branch is Garden City Mall, Thika Road. We are a reliable tour company, very affordable. We are on low season, Dubai 5 days from $600, including transport, I mean flight, accommodation. Ngoja, unajua ukiongea kuhusu dola Kuanzia matuchanganya. Tuseme kuanzia 80,000 Oh. umeenda Dubai siku Ukisema 5, hivyo. iko na flight, iko na tours, iko na accommodation Kwa with hivyo sisi breakfast. tulitulipisha pesa mingi. Sasa hawa ni ma VIP. Walisema wanataka kwenda 1 week in the best hotels, na hakuna siku wanataka kukaa kwa hoteli, na wanataka private, so niliwapatia executive. So tuko na hizo executive tours. Mulibebwa na gari gani? Siku ya kwanza tulibebwa na V8, siku ya pili G-Wagon. Hey, mimi hata sijaiona kitu. Taxi V8 inakupeleka. Ai. Ilikuwa inaitwa hoteli gani? Ilikuwa inaitwa aje hiyo hoteli? Iliwapeleka Hyatt. Hyatt Regency. Oh, Hyatt Regency. Hyatt. Yes. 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 So that is what I do. So Maina came in as a walk-in. Unajua ile kazi tunafanya kama kazi ya watu wa M-Pesa. Unajua M-Pesa people wanakuanga na madharau sometimes. Wanakuona wajui unakuja kufanya nini, wanakuongelesha vile wanataka. So I welcomed him with a smile from the entrance. So he came to me, akaniambia what he wants. I did not even take 1 hour to send him a package. And he was very happy with the kind of service I offered, and he paid the next day. So my work was to do follow-up, nikamfanyia follow-up, and then nikaangalia nikaona huyu mtu anakaa mtu anauza mashamba. So nikamuuliza, what do you do? Akaniambia my work is to sell land. Nikamwambia hii Nairobi tumenyang'anywa pesa mingi sana. So how are you convincing me to get land na mimi nimepoteza pesa? By the way, I've lost over. Yes. Na si eti tuko na pesa, ni ile unajituma kidogo hapa na pale, una invest mahali, siku ya kuenda kuchukua title deed unapata hakuna kazi, hakuna fence, unaenda unaambiwa this land is for sale. It is actually what made me trust him, because he trusted me. So we exchanged trust. Na akatia ya kulipa pole pole. Tabitha has been doing a fantastic job. We can clap for Tabitha. She's very good with follow-ups. Anatuma receipts on time, anakukumbusha siku ya kukuja project, ana follow up up to date. I am very grateful and I am a happy customer. Thank you so much. Very good. Unajua ukipata platform mtu hupeana namba. Sitakufunza kila kitu. Peana namba juu utapata mtu atasave hata kama hata akili yangu iko kwa shamba. Songa songa na hapa. Hata kama hataenda saa hizi, unaweza shtukia ataenda next year, si ndio? So peana namba, take advantage. Na wewe hata kama hauplan kuenda, please iandike. Because ile time utaplan utapata uko nayo kwa simu, so you just call. You don't need to walk in the office. Na atakutumia hizo packages mpaka kwa simu na muongee na mtu hubagain. Yes. So wapatie namba. So my office line is 0708 0708 402 402 224. 0708 402 224. My name is Annabel. Karibuni sana. Okay, thank you so much. Na ubarikiwe sana kwa sababu si kawaida kuenda kuwa offered service alafu mtu ananunua shamba kutoka kwako. It's such a nice thing. Sawa sawa. So kuna mtu angetaka kusema jambo. Kuna mtu wako hapa angetaka kusema jambo. Kama ndo raigua ni akwenda go. Onako ne broti wenda kugura na uke ugende yenda kugura na heo discount. You know? Yeah. No no tauci we haha. Ndimwira ma CEO ninyu mukorwo mwitigirite ma CEO. Ũyũ witũ tũingĩra wabici twenda. Ona mũhũragĩra wenda. Tokorwo wĩ haha na nĩ wenda broti na nĩ wenda discount. Mũndũ okaga kũingĩra haha. Take advantage. Ndikana ũrĩ wona hĩndĩ ya president araria he andũ moimagĩra. Wagĩa bahati ũkinye ũtanyitĩtwo. We nĩ woimĩra. No ũngĩnyitwo wĩ nuthu. Waku nĩ wathira. So hi no ũkĩuge kaũndũ na maybe no uge nĩ wenda broti na ũkĩheo discount ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra CEO witũ haha. Hena mũndũ ũiguo nĩ ekuga kaũndũ. Baba Regina ona hakiumagĩra ũngĩ toka ũka nĩgetha ambe atwĩre atĩ rĩrĩa Regina akwĩrire nĩ egũgũra broti Kenya waiguire atĩa kana wamwĩrire nĩ egũtunywo. Karibu. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Niĩ nĩ niĩ baba wa Regina na rĩrĩa anjĩrire nĩ arenda ũhoro wa mũgũnda nĩ ndamũtarire hanini ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere mũndũ akĩenda mũgũnda akoragwo mũndũ ũracaria mbia na mũndũ ũracaria mbia nĩ endaga gũkorwo hakuhĩ na mwathani na agakorwo atongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha mbia ciaku Ngai acimenyerere. Haha no akwĩre ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ũraumagara ndamwĩrire ũguo twĩ na nyina hau ngĩmwĩra tondũ nĩ ũraumagara wambe wĩtĩkĩre ũcoke ningĩ mbia ciaku ndũkandũmĩre atĩ ngakũgũrĩre ndũgatũmĩre mamiguo na ndũgatũmĩre mũrata rĩu ũingĩre mũtandao-inĩ wĩcarĩrie arata na bengi ciaku kũu cia kũiga mbia nĩ njũĩ kwĩ mbia cigagwo na thimũ kwĩ mbia cigagwo mabengi kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ ũthũkũme wone. Ndaiguĩte na kũu mbere-inĩ ĩyo Andũ nĩ matũmagĩra manyina mbia, agĩũka agakora hatirĩ, agatũmĩra baba wao, agĩũka agakora hatirĩ. Rĩu ũngĩtũmĩrwo nĩ baba wanyu kana mamu wanyu, ũngĩka atĩa? Hatirĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩka. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩa mbere, mbia wathũkũma rĩ, tondũ wĩ wa kanitha rĩ, ta ruta mbia ciaku wambe weherie cia Ngai, nĩgetha kĩrĩa ũgũtigwo nakĩo nĩkĩo gĩaku, na kĩu ũgũtigwo nakĩo Ngai nĩ akĩrangagĩra ũgĩthiĩ kũhũthĩra. Koguo waruta gĩcunjĩ gĩa 10, mbia ciaku iria waruta, weheria ciaku, weheria cia Jehova, ũtigwo na ciaku. Icio ciaku Ngai atigagwo nacio na agakuonia ũrĩa gũcihũthĩra. Koguo rĩrĩa njiguaga atĩ ona nĩ okire gũkũ njũkĩte, nĩ tũthiĩte na gũkũ matu, ĩĩ ngwĩciria nĩ wanyonete kũu, nĩ ndiatũmĩte na kuma njĩra ũguo aigua mataro macio, tondũ ndamwĩrire we ona nĩ ndĩmũhũragĩra thimũ ngamũria nĩ ũririkanaga ũrĩa ndakwĩrire, mbia ciaku nĩ weheragia cia Ngai ũgaciga mwanya. Ũngĩeheria gĩcunjĩ gĩaku, weherie gĩcunjĩ kĩa Jehova mbia-inĩ ciaku, mbia icio mũndũ atigagwo nacio itutunyĩkanaga, ona mũndũ angĩthiĩ nacio gũthiũrũrũka agakũrehere o hau, tondũ Ngai ndahĩngĩcaga na Ngai ndaragia maheni. Ona twĩra tũmũgerie tuone kana nĩ kĩ, kana nĩ wama. Koguo ona we rĩrĩa wĩ mũciari ũgĩtara mwana, kĩndũ kĩa mbere ona atanamwĩra ũrĩa kũhũthĩra, tambe ũmwĩre ambe eherie gĩcunjĩ gĩa 10 atigwo na icio ingĩ, na nĩ ekũbauru. Na hau ngwĩciria ona mũhunjia nĩ oĩ ũguo atĩ mbia cia Jehova ciehera moko-inĩ maku, mbia icio ingĩ ũgũtigwo nacio nĩ ũkũhota kũibanga, ona itithiraga na mũndũ ndaharaga. Ona waingĩria project kũrĩa waingĩra ndĩũraga. Na niĩ nĩ ndĩ mũira, nĩ andeheire tũmataitũ, akandehera njigĩra gaka, njigĩra gaka kangĩ, ona ta gũkũ ngwĩciria ndagĩte tũigana ũna. Wow, thank you so much. Asante sana. Na ũndũ ũmwe ndathoma na mũciari ũcio, ũcio nĩ mũciari mũgĩ. Mũciari ũcio amwĩrire, ndũkandũmĩre mbeca. Ndũkae kũndwara magerio-inĩ. Na by the way nĩ wega akorwo wĩ mũciari. Tondũ mũndũ no agwa magerio, rĩu no ũkorwo ndwĩra kũndũmĩra cia cukari, coke ũndũmĩre cia mũgũnda. Ona angĩkorwo nĩwe mũciari ũcio rĩ, ndũkwamba kũgũra gacukari. Na rĩu thĩna wa kũgũra gacukari no ho gwĩtĩria mũtu na wĩtie kĩndũ kĩngĩ. Anyway, well, thank you mũno makĩria baba, na nĩwatetera, nĩwarĩrĩria Pastor Ngaruiya. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩritũ mũno harĩ ahunjia, maragĩria cirika makona ta tarĩ gwĩtio maretio kĩa hinya. Ngai ndarĩ ehĩngĩca. Cabi namba 4 yuma gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩkĩo nginyĩire 3. Koguo no nginya kiugo kĩa Ngai kĩngĩahinga. Koguo be faithful with your tithe and God will bless you so much. Good, thank you. Hena mũndũ ũngĩ kwaria? Angĩkorwo hatirĩ, no problem. Okay. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkuga kaũndũ. Nginya Gen Z. Umetumwa ama umewekeza? O ndio utaanza. Very good. Huwezi taka kuongea kwa wale wengine waambie waanze? Baruthi? Muthuri ucio urona hau ri, ucio ni brother ya Ruso wa Maitha. Oh. Na ucio nake ni ndota yake. Okay. Riu umenye ndota yake ni Gen Z. Ungimuria ukwenda ngari kana broti, ungiuga ki? Broti. Ucio ni mwana mugi. Ucio ni mwana mugi ta ithe na ta tata we. Yes. Kwina mangikwira we nengera ngari ni ngumenya cia maguta kura ciriuma. Ciriumaga. Ciriumaga. Good. Riu Gen Z utataka kuambia Gen Z kitu? Ukarĩrie Gen Z. Angĩkorwo we woiga broti ti ngari, ukarĩrie Gen Z. Nĩ ũkwenda kuoka ũndũ? Ĩ, ngũigua nĩ gũka ũroka. Haya, sawa, uko nawe. Ambia Gen Z kitu. Praise God. Praise God again. Naitwa Catherine Wangari Kanyi. Nimeokoka na ninapenda Mungu. Nasema tuangalie kesho. Si leo tu, kuna kesho. Hata kama si sisi, kuna wengine wanakuja. Hata kama si wao, kuna wengine wana come. Okay, thank you so much. Kathwaririe nĩ mũndũ wa mũico haha, ũigio kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩrie. Thank you. Nĩnjũĩ andũ nĩ mahũtire biũ. Good afternoon. Nisalimieni tu tafadhali. Amen. Kwa majina ni Steven Ndungu Mungai. Acha niongee Kikuyu. Njitagwo Steven Ndungu Mungai na njikaragira Nakuru, Nakuru County. Tabitha nĩ andirectĩte gũkũ kuma ira, ndokire ira na nĩngoretwo na mahinda mega. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũmenya the new friends na gũkorwo ngĩ progress makĩria. Njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa my sister, na my sister tũnyitanagĩra nake nĩwe ũtũmĩte njũke gũkũ, na nĩndakena nĩ tondũ etagwo Monica Wairimu, na ndakena nĩ tondũ ngoragwo ngĩigua barothi wa thayũ na ngenda kũmenya nĩ TV ĩrĩkũ ĩyo. Gwitũ tũtũrĩte na Inoro na Kameme na Citizen kana kũingĩra internet ĩngĩ, no rĩu nĩngũkorwo ndĩ follower wa Barothi TV, na nĩndacokia ngatho nĩ tondũ nani nĩ rĩu ndamenya, nĩ ndamenyire kwĩna Maryland, Maryland, na no nyende nani gũkorwo ndĩ ũmwe wa arĩa mekũigithia na kambuni ĩno na tũkinyũkanie ikinya rĩu rĩngĩ hamwe na inyuĩ. Na ndacokia ngatho, ndauga Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Thank you so much. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Yes. Hena mũndũ ũmwe ũkoretwo aigithĩtie na ithuĩ mĩaka mĩingĩ. Na ndendaga kwaria. Na tondũ nĩ aremenya rĩ, ndagĩũke arũgamĩrĩre investors acio angĩ othe. No korwo ndangĩaga thiri. Andũ makoragwo makirĩte na thiri gũkũ. Andũ makirĩte na thiri gũkũ, ona thiri cia kwaga kũng'ang'ana. No kona gathiri kangĩgũteithia ũkorwo ndũrang'ang'ana kũrĩha, nĩguo? Tondũ nĩ wega wagũra gatĩri rĩ, ũgakorwo ndũrang'ang'ana. No korwo akirĩte na thiri gũkũ. Ũka tu. Ũka uge o kaũndũ. We admire gũkorwo wĩ a long term investor. Ona no ũmahe thiri ya ũtuĩke long term investor. Na akorwo hena mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria no ũmũ-nominate nĩgetha warie on behalf of them. Haya, kĩrũgame na igũrũ tu ũmageithie. Ona kũrũgama nĩ raithi. Sawa sawa, thank you so much. Ndĩreciria twaingĩra session ya kũrĩkĩrĩria. Tũikaga twambĩrĩrie na vote of thanks, tũrigie na mbica. What do you think? Kana Haya, mũcokia wa ngatho ekũ? Ha, karibu. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ngwĩgweta rĩngĩ, njĩtagwo Patrick, nderwo nĩ niĩ kĩhinganda, na nĩguo ndekĩra ũhoro ũcio mũkonde, nĩ niĩ kĩhinganda kĩa Maryland. Na nĩ ngwenda kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na investors othe ndamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Maryland. Amwe anyu mwagũrĩte mũtionete plot, thaa ici nĩ mwoka muona, nĩ mũkũnengerwo title cianyu arĩa mũtarĩ mũranengerwo, na kũtwĩtĩkia kũu tũtirakuoera na itherũ. We appreciate very much, and we hope that you're going to continue investing with us even in our upcoming projects. Also, ũhoro ũcio wa project icio twĩnacio upcoming, we would like you to be part of it. Ona ithuĩ, ona niĩ ndĩ niĩ nĩ ngũng'ang'ana, tondũ mũndũ nĩ aroraga gabere, twerwo tũtikarore ngari, mũndũ arore mũgũnda, ithĩ tiguo? Tũigithie na tĩri. Ona niĩ nĩ ngũng'ang'ana na acio angĩ othe, mũbuate njĩra yakwa kana atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ wothe nĩ gũcokeria team ya Maryland ngatho, arĩa othe mara organize event. event ĩno. It is a success. We would like to appreciate you very much. Also the team, the wenye wote wameshughulikia huku tuna appreciate sana, na pia wewe mwenyewe ujiappreciate okorwo nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ ũndũ wa gũka haha, sacrificing your time. It is not a joke. Kwĩ maũndũ mangĩ ma bata ũngĩkire no ũrauga ũtenge mũthenya ũyũ nĩgetha ũke Investors Day ĩno. Nĩ twauga nĩ thengio na twacokia ngatho. Thank you very much also to Pastor Ngaroia. We say thank you for the word. Umenimotivate sana. Thank you very much. Also to our director, thank you for being trustworthy. To Mr. Farodi, thank you for organizing the event well. And to every one of you, ndingĩmũgweta o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ, no onawe wĩcokerie ngatho na wĩhũrĩre karũhĩ. Yes, thank you very much. Na niĩ barothi rĩ, reke njokerie mũcokeria wa ngatho ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho wega. Na ũguo auga arĩ kĩhinga nda rĩ, ndaririkana ndũĩ ona inyuĩ githĩ mũtiumĩte kũndũ mumĩte, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ ihinga nda. Ũkoraga ihinga nda nĩcio ciraheo nafasi. Rĩu ona haha ndakoraga kĩhinga nda nĩkĩo kĩraheo nafasi. Na thank you so much nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho wega. Nĩ rita rĩa mbere by the way kuoya microphone kuma kwa Maryland gũkorwo akĩarĩria andũ marĩ aingĩ, na githĩ mũtigo nĩacokia wega. Koguo keep it up, thank you. Good. Na no Gen Z. Koguo by the way matukũ tũroka ithuĩ tũrorete gũthiĩ retire. Rĩu aya nĩo megũkorwo makĩaria kana makĩruta mawĩra maya tũraruta, na nĩkĩo ona ĩkorwo wĩ mũciari, make sure mwana ũcio waku nĩ ũramũhe kamweke. Ĩĩ, reke guoka nginya get together akorwo nĩwe ũraria kana nĩwe ũra-welcome andũ. Nĩ andũ mena kĩoneki kĩnene mũno makĩria, andũ marabatara gũtuĩka empowered tondũ nĩo tũranengera bũrũri. Ona thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka gũkũ ona andũ aingĩ mũno anini na nĩ maronekana ta megũka matũkĩre in terms of mwĩkĩre wa maũndũ. Tene kũrekagwo maũndũ o ũguo, ithuĩ tũgakia tũkauga atĩrĩ, thirikari nĩ ciatuire rĩa gũtũhinyĩrĩria, ũguo nĩguo gũikaragwo. Maroka maratwĩra aca, ikarai mũciĩ, rekei tũmwarĩrĩrie, ithuĩ tũrenda mũndũ ũroiga na ageka. So tũmahe kamweke nĩgetha mahote gwĩka atĩ. Ndĩrenda mũhũri wa mbica atwĩre nĩ ha tũkũhũrĩrwo mbica, ndiũĩ kana nĩ harĩa kana nĩ ha. Kũndũ gũkũ nĩ gũthakarire mũno, ndiramenya nĩ mwena ũyũ kana nĩ mwena ũrĩa. Nĩ ha hega. Sasa ndĩrerwo mbica ciũke after Pastor Ngaroi atugithia benediction, nĩgetha twahũrwo mbica no kũrĩa. Na please nĩ kũ avoid ngũ avoidaga tondũ nĩ ngũmenya he andũ mekũhũra mbica makarĩe. So wĩtĩkĩre tũigithio benediction, tũthiĩ tũhũrwo mbica tũcoke rĩu tũkarĩe. Please ndũkehithe. Ĩĩ, twambe tũhũrwo mbica tũcoke tũrĩe. Katigwo perpetua. Very good. Pastor, karibu. Amen. Ndirĩ maũndũ maingĩ ngũmwĩra, no kũmwĩra Ngai amũrathime, tũrie ngwatanĩro na Ngai, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kũ invest na Maryland, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima na amwĩke maũndũ mega. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai aromũikaragia, Ngai aromũrĩithagia, amũmenyagĩrĩre mũkiumagara na mũgĩcoka, na angĩkona ũru akamũhitha. Kiugo kĩa mũthia kĩrĩa ngũmwĩra, Ngai aromũtũngia tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ rĩrĩa Ngai agakũrora na ritho rĩa tha, no nginya gwaku gũkagĩrĩra. Ngai atũrie mĩtũrĩre yanyu, amũgitĩre na ũru wothe, mũkiumagara na mũgĩcoka, mũgĩkoma na mũkĩũkĩra, maũndũ-inĩ mothe, ona wethi-inĩ wa kũ invest na Maryland, Ngai aromũrĩkĩra na riũa rĩa wega. Reke tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa me kũraya na arĩa me gũkuhĩ, ndaria hinya na ũnene wa rĩtwa rĩaku. We ũkinyagĩria ngiri na ngiri tha, nĩ thengio gũkorwo hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ maya mothe, rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩo, ona gũkinya igongona ritũ haha twoka kũrĩkĩrĩria, ĩtĩkĩra gwĩka maũndũ mega. Nĩ twaigua kwĩna investment ĩ kũrĩa Malindi, nĩ ndahoera andũ othe makwenda kũ invest kũu, Ngai matemere njĩra nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Maũndũ mothe twaimaigana kũrĩ we, tũtongorie, tũrĩithie, tũmamenyerere, ona tũkiumagara kana tũkĩka maũndũ mothe, ona tũgĩcoka kũrĩa tumire, tũtongorie, no tũrĩithie, no tũmenyere, tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo Na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. I'm so grateful. Okay, thank you. Asanteni sana na nĩ ũndũ wa project ĩyo ĩretwo Mali Pwani. Please, akorwo nĩ ũkwenda Mali Pwani, ĩyo nĩyo project itũ ya ica ikuhĩ kũrĩa Malindi, nĩ gũkũhete ũhoro wayo, ĩrendio 250 cash in 3 months na 300,000 in 4 months. Deposit 100K na ĩ barabara-inĩ ĩkomeire rami hakuhĩ na taũni ĩtagwo Maraba na kuma Malindi town ũrathiĩ wĩ rami-inĩ nginya ũgakinya harĩa ĩrĩ. So akorwo nĩ ũkwenda twarĩrie tũtanoima gũkũ kana ũtwarĩrie na thimũ citũ na nĩ tũgũcokia ngatho. Tũkũrĩkĩria hau andũ othe megũtwĩragĩra online we wigithĩtie na we ũtũmanire. God bless you so much. Ona we ũtanahota arĩa maratũtũmĩte tũma represent, may God bless you so much. Mbarikiwe sana. Ĩkorwo wĩna title deed yaku rĩu mĩnyite wega nĩgetha tũthiĩ tũhũrwo mbica na onokorwo ndũrĩ oh wa good sa mũgũkũ haha. Haya, ndĩrerwo we ũtarĩ na title deed at unless nĩ ũkwenda rĩngĩ kũhũrwo wĩna title ha gwĩthamba moko nĩ harĩa no ũhiũke harĩa nĩgetha to proceed. Okay, good, sawa. Karibia tu hapa.